Farodhi TV, wega umagana muciĩ. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Nyumba tũthimiti na tiles tu geria Terrazzo umuthi. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333-000. Hello everyone, this is a video to guide you step by step on how to download TapTapSend app for sending money abroad. First of all, download the app from Google Play or App Store. Then add your details, your name, your email, username and password, and create an account. Then add phone number and secure your account with the confirmation code. Select your recipient country. In this country, we'll choose Kenya. Then use the promo code MERIMACH22. $20 bonus credit will be credited to the recipients. Add the amount which you're sending, in this case $50, and then add the recipient's details, name and number, address, and fill in your debit card details. Payment successful. Within minutes, your money should be credited to your recipient's account. Use the promo. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Tiroe bogai ne mashokyo morea wane kamori ndo wito weda mudirua mutarafa gatweka shiariro riorea darie bakame amuro wegekera mwishoke ireko itogai rehu tumabone wega waku tubadero kama ememoyo nikutia gupadaye gutogeria mwathi binagafo wedo wakumoko rokogera Gasia kumuathani nishia tene.
ruria rodi do kanetie neverito duna siamo tamayo wageda ka yeshari vanyo nairia siamo goda reuno hotewo witafafa yumwe wagai a shiranero gete kamwanoro oguto di eniegado mamurugo nikutia guvadaye gutogeria muavi denyagado wedo wakumoko rokogera Gasia kumwathani nesia tene Rendeta gomwe hiare udemothiku Harea haregeku gatora muoyo Odweta getonga thine waku Irathimo ciothe niegegwatĩra Mũrũgwo mũcamo tagathira Mugaruri waro vyomirito Reuto inagarwebo rurishama Mugabo airomo shitonewe Nikutia gukalaye Gutogeria mwathi denagavo Wedo wakumoko rokogera Gasia kumwathani nesia tene Nikutia guvadaye Gutogeria mwathi denagavo Wedo wakumoko rokogera Gasia kumwathani nesia tene Niguo gaturume ka uthingu ati wendo waku ni wa tene na tene na ciothe cia mwĩrĩ guo nĩ cia kwĩhoka mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩkĩo tweneana na kũrĩ we hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũthamaki wa riri na rũciinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ andũ arĩa me nja wa bũrũri gatũrũme ka ũthingu mwathani wanahunjio mwathani wanainwo nĩ andũ aingĩ mwathani wanekererwo nĩ andũ aingĩ gatũrũme ka ũthingu no hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova tutinoka tondu ni mutugo mũthĩnjĩri ũrĩ tha Ngai gatũrũme ka ũthingu no tuoka tondu Ngai nĩ watũheire kahinda ga kwaranagĩria nawe no mahinda mothe ciaringa thaa 10 mũthenya wa Wednesday gatũrũme ka ũthingu nĩ ũkoragwo tũtegeire gũtũ gwaku Jehova na kwayo metha ũkaiga mbere ya andũ aku nĩgetha maihũrĩre mũgate wa muoyo mũthamaki wa riri ndagũthaitha wĩtĩkĩre Jehova thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani ũhonie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ ũriũkie ngoro cia andũ aingĩ ũhe ngoro cia andũ aingĩ kĩrĩgĩrĩro gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ ũhegũraga mwathani ũĩ arĩ imeho Jehova nawe mũthamaki wa riri Jehova rĩrĩa kiugo gĩaku kĩagwa ngoro-inĩ cia andũ aku gũkagĩa muoyo gũkagĩa kĩrĩgĩrĩro na gũkagĩa umithio mũthamaki wa riri ndagũthaitha ĩtĩkĩra kũmacerera ndagũthaitha ĩtĩkĩra kũmeka maũndũ mega ndagũthaitha ĩtĩkĩra kũmathakarĩria mũtũrĩre na ndagũthaitha Jehova amwe tũhingũre ngoro citũ nĩgetha mwathani tũtaũkwo nĩ ũrĩa wendete we ĩgatũrũme ka ũthingu na we waragĩria Jehova itaigua
igakoigua ithua igathie Jehova Mwathani na itumumu ikona Mwathani areria miturire ya andu aya Jehova ni tondu ni kuri angi meruo-ini menjera cia miturire matumanirwo ni muturire na matumao Jehova magakigia makaga kuigua Ngai mugambo waku ni tondu ma maundu ria maikarite no ni twaguthaitha witikire kugia na njira na wigocithie na ithuĩ tuhuthira ta indo ciaku cia wira Mwathani ona mitambo ino twamigana kuri we Jehova nigetha wigocithie na ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Murori wa Baruthi wa Thayũ TV. Haria hothe uranyamukira uri ngatho nyingi. Muthi wa tariki 19 mweri wa 6 mwaka wa 2024 uguo ni kuga ni kuingira turaingira wakinya mweri 30 is it 30th or 31st nduko tu nuthu mwaka tuko tu nuthu mwaka na nduko we nuthu mwaka tuko tukiambia mwaka ucio ngiru nuthu wengi ya mwaka tuko tugetirora mieri iyo wengi no na mia ndigakorwo gitwo mieri 6 igakorwo gitwo mieri 5 iria mundu agirire gucirora na thutha one ni atiakite na ni atiatekite yeah riu koguo no wega gugitigirira ati he kaundu wikite mwaka ucio na riu ndiramenya kana utanyite gweka next 6 months kana eno irathirire itanainekera hihe kaundu gwika ndioi wewe ni ugutwira no ngakihoka ningi Ngai ni akumenyere na agakugitira kuma ririgana twirigaine haha last week but one na no tugacokeria Ngai ngatho ni tondu iguru ya maundu mothe no atwikite wega na tukamenya ati ona kuhana uria gwikuhana kwa ihinda riri no tukuyumia na Ngai tondu Ngai no uri mwana witu andu aya angi othe matire mwana witu riu tukumona nake tondu no ithuĩ twekire ũguo na watire mũgĩkũyũ wĩgire wa gwĩcũtha rũtirĩ ruo yeah nĩ koguo angĩkorwo nĩ tũgĩcũthĩte-rĩ tũbataire kũmaka hallelujah nĩ tũhoe no rĩu twakĩna ihinda rĩu rĩa kũhoya na gwĩtia kĩrĩa kĩagĩrĩru no andũ arĩa twetiria ingĩ ndamarora-rĩ Ngai atũteithie mũno tondũ ngwĩciria mararĩra nda ciao ndiguire kwanja mũmbunge ũmwe arakirire arauga we mũingĩ no kũrĩa wamũigĩire wamũririkana aririkana Kawanjikũ ũrĩa araugire angĩ acio ndiũĩ kana nĩ makona iturwa icio rĩngĩ augire ndarĩ na bata na gĩtĩ kĩanyu we arĩa yaririe ũguo araugire ndarĩ na bata na gĩtĩ kĩanyu ena nyingĩ nginya thĩinĩ wa nyũmba rĩu nĩ Ngai aigwetha nĩ Ngai aigwetha no Ngai niĩ nĩ ndaririe kwa Baruthi TV niĩ ndaririe kwa Baruthi TV na tukĩreu thoma nawe no gĩtũthomera kiugo wega mũno thĩinĩ wa 2 Chronicles 15 kũrutia mũhari wa 1 ũkiuga na Waisiraeli magĩkorwo matarĩ na mũthamaki ihinda iraya na mũthĩnjĩri wa kũmera na tũgĩkĩmera nĩ wega kũigua ngĩmera Daudi aikarĩra gĩtĩ ũriri-inĩ ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ nake Saũlũ aikarĩra ambire gwetha Daudi amũrage rĩu matua marĩ ngoro-inĩ ya mũndũ rĩu nĩkĩo wagĩkora nginya twĩ kũrĩa Malindi nĩ andũ nĩ manjũkagĩrĩra mũno hĩndĩ twathiĩte na athuri angĩ akũrũ acio kwanja matiendaga kũigua no nĩ wega tondu maundu me mothe marathe ngwĩciria nĩ twamaririe mũno last year thĩinĩ wa Baruthi TV na tũkĩaria ciugo nditũ mũno na tũgĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio tũgĩthoma thĩinĩ wa Ezekieli tũgĩthoma thĩinĩ wa Danieli na tũgĩthoma mabuku maingĩ maritũ mũno no rĩngĩ tũkĩendaga andũ arĩa makĩrathaga rĩngĩ akakandũka kana agagĩthiũrũrũka na niĩ ithuĩ twaragia ũguo tũhorereire no nĩkĩona mũnjeci ũyũ wĩgwĩtwo Bishop Jau akĩhũrĩra thimũ kũrĩa US akĩnjĩra maũndũ matiikarire ũrĩa nake ũrĩa eciragia atĩ mũini wa rwĩmbo aroigire maũndũ maya tũrona na maitho mothe nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo rĩu wega no gũikara tũkĩhũgagĩra mũthenya ũcio wa marakara hatirĩ kwĩhũga Baruthi rĩu nĩ gũitĩrĩrio mbakũri
gutire ndungihota kwihuga baruthi ungihota atia kwihuga bakuri cia marakara ma Jehova kwihuga tondu riri andu amai mahiu ni mangehugire ngai agitwikia hau hao no gukinya kinyire ahetokete oguo maremirwo ni kwihuga oguo noguo mundu wothe baruthi nona sande gwitu ndathomire kiugo kimwe twakorwo na service imwe na ndiamahunjagiria ngamera atiriri horo ngurani ya rapture na kindu gitagwo second coming of our Lord Jesus Christ na maundu macio nimo ngai anjirie hunjiria andu akwa. It was a commission. Yindo koigwa ngehunjiria andu agwitu kanitha-ini receive ya Land Rover ndo koigwa ngira andu akanitha ni okuona wi moite wiki wi hariria tuthi matu-ini uria waguthi ni athie erobo wanyinithagia tene twoka kigoco wanjiraga atiri aremi guai kana muikare igora imatu kana muige nikutire watho mweru ungitio koima iguru mukwirwo tigo ria mwetirwo tene ni muoyo mweteirwo riria mwetirwo ni muoyo mwetirwo riria mwetirwo no ti maundu maya twigagirira guku na koguo iguru ria maundu mothe baruthi ati maundu no meri maria mariho mwakikana muoyo mundu ecuranie utire watho mweru ukite ukaima iguru mukwirwo tigo ria mwetirwo tene. Riu no kumenya ati gutiri watho ungi baruthi andu othe ni maiguite kiugo no kire twathi kuhunjia umuthi maiguite kuria hunjia 300 matwendithiri maundu maria tukaga kuhunjia hana tungatiria rothe urehaga ha mahunjio macio manahunjio na andu aya ngai makaigua no magakinya andu makauga ketwambe tugarurukane na kiugo giki twambe twike uria turenda na ndio ndiraga Sunday andu Sunday ngamera atiriri ni andu igana Micoke ni akuire onda tutimuiguaga ngari iria ahuraniire na migunda iria ahuraniire guku na Naivasha no kuraganirwo na ngari no kuraga iroraga andu tondu itire mecibi na haria thikirwo andigwe cia mundu wa uthia akamurora turari nawe tukiona mundu wetagwo Kirubi oni akaburi kia mahutini na turiva iha o tugicuha atio mundu ni kugakinya na ni akauma thino ni gugakinya baruthi mundu ekirwo ithanduku no nyotiro gutura thino ati ni gugakinya hindi ugekirwo ithanduku na agwekirwo ithanduku ri muturire waku wambie kuria matu-ini either wambie kwa ngoma kana wambie kwa ngai no ngorona Kenya kuhana ndirikanaga muthuri eroda wa gwitu augire tugokira tene riu ndenda acokere kiria araunchi rwimbo ruu na ndiauga na uru nugu urona thirikari ikarite uguo noguo yake roho ihana na matua maria mundu atuire macio nomo akanyuira na gikombe kiria etheire no kia akanyuira na rucamio ruria etheire no rugaika atia ngamucutho wenda kunjatia andu matahoete no still no andu haria marializeire still no gwathire matendaga mehengecire andu monire ni twahoya ngai ni atuhe noguo tukahoya ringi kwa mari mukenya na muhoi muno guthuku kwagira akarira aiga macembe mothe ito mahoya tini andu agitengera ndauga ri ndiamuhunjirie kiunjio kiu twethaga ngai ni tondu wa mathina mwathani tuteithie matikae guhatuke igoti ria mugate these are actually mundu oigire atiriri democrat maundu ma mareheririo maradropirwo maraigitwo hau me makumuhinga maitho no mangireheririo no nigetha meherio mutigatire mugicimba macio mangĩ mararĩ marĩkũ no ndukionire ona ria ngari rieherio haria turicokagiria ya ngari ona nduigire murata waku gwitwo Kamau akang'ethe akimuramura uria augire haria maracokera na tuthomera rucini na no wega tondu ni matua matuire ngai atiaga itua ria mundu ngai atiaga itua ria mundu andu nio maugire tuhore bara na namba tuohere mundu uyu ithuĩ turenda bara namba uyu turaigua Jesu uyu ya koguo matua mari maku na guci ni twaririe ciugo
nyingi muno tukiuga Ngai atua onaga he honor the decision of man. Muthuri ndako na post yo no riu ndahata giteo muno no ni atuwonire atigire agashua cigana ona excuse me to gutura tuciriagira ta kothi amona Ndamona. kada nyita mai goro kamio kaba kumethonda thondeka nagatharia we oigire ni agoka agathwirorera koruraga gukwacamania na ithio kona maundu maikaire Bwana asifiwe sana. Andu a Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩhoya Ngai ng'eni, Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Gũtirĩ kĩndũ andũ matoĩ. Ndahe ũkiruga atĩrĩrĩ andũ a tene rĩrĩa maregire no taruririkana tene rĩrĩa maregire ngamegĩka atĩa nĩ wega kwĩkĩra hinya. ũkiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩ ũkamarehera mũnyaka tũmainaga honokia Jehova ta ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori. Anyway, ũrĩa tũkuona atĩrĩrĩ kĩrĩro gĩkĩ tũrona ona generation ino turone leto Z amionire Gen Z ndĩrenda itherũ maya no maũndũ marĩa tũigara tũkĩgwetaga maũndũ marĩa mothe tũhunjagia maũndũ mothe tũmwĩraga nĩ ronire nginya style yao ya mwĩkĩre ya maũndũ ya mĩkĩre. They have no problem with vulgar language. They have no problem with anything ndiũrĩ kĩmatangĩgweta. They are okay. Na ngwĩciria twĩ matukũ marĩa ni ugakira guguria muciari ni uramenya kina ge mwana na ndoge mutigira ndoge tikario ni maandiko marandikite guku ndino na ira ndari handu busy ira ndari kindu maramakirie ni maingirio kuria borithi maigiri matinetigira me borithi thiini kuria Central Police au ni hoto kinyete yani andu me ndero ndo munene haya we John Mugai tigana horo wa mahua ndari kuria ya nĩ ndĩrakuonire ani ndetereire mũno ngakĩrigwo kana mũndũ ũcio ti marume ya Afrika mũndũ maritũ mũno ndĩragiĩkire mũno ndĩrakĩra mbĩte gũka ngũcũthĩrĩria ndũreka kwĩ mũndũ wĩna mahũa ndabĩte kũrĩtiga ngari-inĩ ndĩrathĩra ndĩrona mũtumia ũmwe rĩnyitĩte nĩkethire rĩgĩre njikare ha thutha ngũci nĩ harĩa ũterĩga nĩ ndaiguire uga ndwĩrĩgĩte kumagara mwaka ũyũ nginya mariti ndũrĩrĩga gũkinya ngũci nĩkĩo mũranĩtwo na mahũa ũguo Amen. Leo karibu sana mwiroreri na muthikiriria. Thank you so much Wambui wa Kamiras. Thank you Tere Nyaka Gladys wa Irimu Alice wa Githinji Mundu gitwaririe ni wa Irimu Jages Libe Ruth Nyambura Beth Kariuki Lilian wa Irimu Regina David Mundu gitwakaro ni wa Yego na Nina Samuel Mwangi Grace Wangari Kes Tamara's family Maria Z John Mogai Patience Boro akina wa Boy akina Mama Twin akina Su Goge akina Dorcas wa Boy Bramweri Reli and Jogu Meri wa Weru wa Maitha Kerore and wa Boy na Mundu gitwariza wa Weru akina wa Jironi ni Mary wa Shira Grace Wangari Murege muno makeri Elizabeth wa Shira thengi muna Mary wa Ngari God's favorite Karina Shi na wira Elizabeth wa Shira tutinauga uyo nikiria anyite ciugo iria twaria ithuĩ twauga atĩrĩrĩ andũ nĩ maregire kũmathia Ngai na twambia wega mũno andũ nĩ makomire kĩra gũtirĩ tweta ithuĩ president kĩrĩa by the way na nĩ wega ona andũ makĩhoya by the way ũcio nĩ ndutagĩra wĩra wanyona na iraũni iria ciothe ũnyonaga iraũni cia jeshi ngari yakwa ĩna iraũni cigana ĩna kĩraũni gĩakwa president na ĩna kĩraũni kĩa jeshi Mukimenya ati nĩ andũ arĩa mendete mbara mahoya mũkĩhoya mwatu kuhoya mũkahoyaga thamaki number 2 Biblia yuga atĩrĩrĩ mũkahoya kĩndũ specific ati turenda ng'ania tuhe mũthamaki ti tuhe ng'ania mũndũ acokeria ciugo icio mũno na ndĩratiga heana mũhiano na rũrĩrĩ rwa Israeli by the way that's what the Bible says
Ongirora gatagati ka Daudi na Saul ri Ngai ari iciugo njega muno akira Samuel tini marega tiwe marega ni marega thie umamurire Samuel nake Daudi akiuga thie unjitiririe maguta ya nikironire hindi ria tiro TV ni twarie uhoro wa abunge na twarie uhoro wa politician ni wega andu aingi matia kwaja andu abunge na MCA macagurire kiama matiatongorio ni Ngai ya anyway aya macio no maria makirikuo na no nginya twake mahutia na otiakire na ndore mari hau no nginya tungiakeheire umwe wao kuga ati gwakire na mwega muno reu kini kama no he mundu umwe waturi atiriri munapigana nacho hamkijui tako Mackenzie kwezi tukire hau akigwetete tukihoya Ngai muno nigetha aturirikane tuhere na tongereito nigetha tungimahoera muno Ngai no macenjie thank you Radio Sony ogetheria andu akuria Kansas kuria US salimike sana na wangari wa kuria Garissa na kageithike muno rĩu muthenya wa umuthi tukire haha nigetha no githio ni Madam Mary Sergeant wa kuria Case Police Station ni ajethaga muno ni ajethete na akinjaga kurithia ngangĩingira show I think it was Friday ni Friday ajethaga ni show ndaingagira kugudingia mwaire ni maroire ndatira kanitha-ini ungioka gitengera ndatira kanitha-ini na Madam Rusi na DCI wetagwo Muigai ni matuthikagiriria muno OCS Derito na mutumia wake ni andu akirathimo muno Ngai amarathime muno na ni njui Ngai witu ni agwika maundu manene na motugi rĩu karibu muno mwirori nigetha tukihunjie Ngai ithuĩ niwe tukihotaga tuhotanaga na Ngai wake muno maya mangĩ no tũremwo nĩ kũmaitheria mũthenya ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ pain that brings glory ruo rũrĩa rũrehaga riri hallelujah ndika nĩ waigua ũndũ ũcio barothi atĩ ruo rũrarehe riri no andũ meciragia atirĩrĩ andũ meciragia money fame title nĩcio irehaga riri no ni kuri ruo Ngai akosaga thiino wa muturire wa mundu for example ta muthuri wa murata witu na wetwo barothi ni omwe korwo ndarwarire na ngwiciria ngwiciria nike twikirie ngo mundu anje twikirie ngo ihana-ine muthigari murata wakwa muno wa kuria girigiri anjita senior riu anjira senior nimekuona ungirora he undu wagereirio thiino wa process nigetha studio no ciarikeri ndiaciarikire na ati na mbeca ndiaciarikire na indo ciarehirwo ini andu guciarika twaciarikire nigetha studio no yaciarikire na haha wa Mitathiri's Garden handu twagaga nginya ranji no rikana twagaga ranji amya andu aya mati haria twambiri na hero ni ngiri na matano na tukaga ranji ya ngiri na matano tugetia juice ya pink na ne kuraura twetagia juice ya pink na hindio tukaria horo wa studio hindio wega na tekino no rikaga tekino taka gatekino wathire kuoya gukiuraga gakegwa na tuli live no gikoya nigetha TV no igakinya he ciarike na kamwirio kinyeta he mirimo wagerangeire eiganona na morito ma muturire na ruo na kieha nigetha muturire waku ukinya hari ukinyete na ngenda kwari na andu aya Ngai ndenda kumariria ciugo ya kindu gitagwo ruo ruria rurehaga riri na barothi twambie na horo wa Jesu Kristo ate ko ndakuire tutingire muoyo ko ndakuire tutingikona muoyo wa tene na tene Jesu ko ndambirwo tutingitoraga na tutingire no honokio no ni tondu wa ruo ruru ni ruo rurehaga ki riri ni ruo rurehaga riri na nigetha riri wa Ngai ukinyanire thiini wa miturire itu he kindu turabatarania andu a Ngai no muthe ndenda kwaria ohoro wa maruo mana for pain barothi maruo maya manari mahana mutumia akigia mwana na ungituthomera ta tuthomere thiini wa riri twambe tuige kiugo giki thiini wa ibuku ria John chapter 15:18 ibuku ria Johana 15 kurutia mwari wa 18 tucoka tuthi mwari wa chapter 16 nigetha tuhote kumenya maundu maiganona thiini wa muturire witu nigetha Ngai ahote gututeithia na nigetha Ngai atumiririe umaine wothe
na tumiririe utheri-ini wothe tuthomere kiugo kiu. John chapter 18:19. 18 18:18. 15:18. Okay. John 15:18. Nigetha ndu Ngai mukinye handu mukire mwe iuria atiriri, I rejoice. Nigetha wakire ugo kauga I rejoice. Ona waeko atia, ona wangerio ruo-ini ruriku. Andu othe mangimuthura. Andu othe mangimuthura. Menyai ati ni nie mambire guthura. Menyai ni mambire guthura. Korwo muri guku thi. Korwo mungiria guku thi. Andu othe no mamwenda ta muri ao. Andu othe no mangimwenda ta muri athi no. No riri. Inyue mutiria guku thi. No ni muthurite kuma kuri andu athi. Nikio andu athi mamuthuire. Nikio andu athi mamuthuire. Thomera hau kianda. Ririkanai uhoro uria ndamwirire atiri. Ririkanai uhoro uria ndamwirire atiri. Gutire ndungata nene gukira mumiathi. Gutire ndungata nene gukira mumiathi. Angikorwo nie ni nyamarire ni manyararire. Sorry. Angikorwo nie ni manyaririre ona inyue ni makamunyarira. Sure. Angikorwo ni mathiki. Okay. Angikorwo ni mathikiire urutani wakwa ona wanyu ni makawathikira. Nao makamwika uguo ni undu wa ritwa riakwa. Ni gukorwo matiui uria wandumire. Korwo ndiokire ngimahe uhoro matingiamenyire ni ehia. No riu matire na kigwatio ni undu wa mehia mao. Mundu uria uthurite kana uthurite ni athuire baba onake. Korwo ndiekite korwo ndikite gatagati-ini kao mau ni masizio ni kubatara ndikendera atura ndokorete korwo ndikite gatagati-ini kao maundu maria matari mekwo ni mundu ungi matingiamenyire ni ehia no riu ni monete ciama ici. Haya tukinyeria roga chapter 16 muhari wa 16 wabia 15 16 17 nigetha tutengere tunyihia ma 16 yeah no utaberia 15 maundu mothe ma baba ni makwa nikio ndamwira ati roho ni ya kumumenyithia horo wakwa uria arutite makuri nie mumenye thutha wa kahinda kanini mutikunyona ringi na ringi thutha wa kahinda kanini ni mukunyona amwe arutwo ake makiurania atiriri arenda kuga ati riria roiga ati thutha wa kahinda kanini mutikunyona ringi na ningi ati thutha wa kahinda kanini ni mukunyona ningi ati tondu ndirathie kuri baba magithie na mbere kurania atiriri arenda kuga ati riria roiga ati kahinda kanini ithuĩ tutiramenya uria roiga ake Jesu akiona ati ni mendaga kumuria uhoro ucio ni undu ucio kimera atiriri ni kurania murorania uria ngwendaga kuga riria njugire ati thutha wa kahinda kanini mutikunyona ringi na ningi thutha wa kahinda kanini ni mukunyona umwira atiriri nama mukarira na mucakae riria andu athi marakena inyuĩ mukanyitwo ni kieha no kieha kianyu ni gikagaruruka gituike gikena. Mundu wanja agiciara ni akoragwo na ruo tondu hindi yake ni nginyu no arikia guciara akana akariganirwo ni ruo ni undu wa gukena ni gukorwo kana ni gaciarwo guku thi akariganirwo ni ruo tondu kana ni gekatie kugo mutumia akirumwo ni nda kana akirumwo akienda kugia mwana arumagwo ni ruo no arikia guciara mwana uria ri ruo rukariganira na ndi ndenda kwaria ohoro wa ruo na ndenda kwaria barothi ohoro wa ruo maita maigana maruo maita mana ni kuri ruo rwa gwikirwo ni mundu nona ruo rwa gwikirwo ni mundu na ruo ndenda twarie muthenya wa umuthi nigetha mundu wa Ngai ukinye Ngai ni akurehagira andu magwikire ruo no agirehe magwikire ruo ri matiukaga nigetha makunine mokaga nigetha maguturithie uingire tu another umuthi ngoragia na mwari wa ithe witu ndi mwendete muno uria wakwa uria Thiofila mwari wa ithe witu Reso agithire akuga atiriri he andu tani igagirwo yenyoka na akarumwo akaga gukoma no riu nginya ngirumwo ona mundu uria uramuruma ni amugeithagia na guoko gwake ona mundu uria uramwika maundu moru tondu ni amenyire mundu uyu amurumaga na kumucambia nigetha amukinyie tu another level nigetha amugimarithie
na so mundu wa Ngai angikohe kindu urabatara muturire-ini waku ruo rwa mbere ruria ruhehagwo ni ruo rwa andu na baruthi kigeranio kiria kinene muturire-ini wa mundu na nĩ njĩraga nginya andũ a kanitha kĩgerio kĩrĩa kĩnene mũno kĩa mũndũ baruthi nĩ rĩo kahatuka ruo rwa gwĩkĩrwo nĩ andũ na ruo rwa gwĩkĩrwo nĩ andũ baruthi rũka nĩgetha rũgũtware to another level. Arika mũthuri ũrĩa watũkorire harĩa Kenyatta aririkana andũ twathiĩ kũrora mũndũ arĩ na ngombe kinyĩta mwanake ũrĩa watũkorire hau na ruo rũu rũgĩũka thĩinĩ he ibuku nyandĩkĩte atĩrĩ ndĩandĩkire ndĩarĩte atĩrĩrĩ okay na Gĩkũyũ ibuku rĩu rĩretwo atĩrĩrĩ ruo rwa nyũmba ndũrĩ wona ruo ta rwa nyũmba okay ndĩuga atĩrĩ ruo a pain from your household, the great pain in your household, ruo rwa kuma nyũmba yaku rwe ruo gũkĩra ruo rwa gwĩkĩrwo na gũkũ nja baruthi ruo rwa gwĩkĩrwo ruo nĩ mũruti waku rwa wĩra rũkĩrĩte ruo rwa gwĩkĩrwo nĩ mũndũ wĩ Saudi Arabia nĩ Al-Shabab na so nĩgetha mũndũ wa Ngai ũmenye no kinya Biblia ĩgatwĩra atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ ĩngĩmũthũra mwambe mũmenye nĩ ekire atĩa yathũrire na koguo ruo rwa mbere nĩ ruo rwa andũ ruo rwĩkĩragwo nĩ andũ wanaikara nao either nĩ aciari either nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao either nĩ arĩa wĩtanĩtio nao either nĩ arĩa mwana twarana nao rũgendo mũtũrĩre-inĩ waku baruthi ruo rũu rũtiriganagĩra no nĩgetha ruo rũrũ rũkaga korwo Joseph ndendirio nĩ arĩa nyina ndangĩaikĩrire kũ ndangĩatukĩrĩkire mũthamaki korwo Joseph ndokĩrĩirwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao korwo Joseph ndabasecutirwo nĩ andũ arĩa aciaranĩirwo nao nda na Joseph gũtirĩ mehia kĩte no kĩroto atahũrĩte na waria nyina makĩingĩrwo nĩ roho mũru marĩkia kũingĩrwo nĩ roho mũru matigana kuona wega ona ũmwe Joseph amekĩte matigana ona kũmenya Joseph nĩ iria mareheire ndika nĩ ũrĩ wateithia andũ ũkaruta mũndũ gĩcagi ũkaruta mũndũ thĩna-inĩ warĩkia kũmũruta thĩna-inĩ akariganĩrwo nĩwe arĩkia kũriganĩrwo nĩwe agetha irima rĩrĩa angĩetha akũnine narĩo agembia gwetha ũndũ ũrĩa angĩkũhikia naguo na koguo ruo rũrũ rũkaga gũgũtwara to another level. Mũndũ wa Ngai ndenda gũkwĩra baruthi ũmũthĩ ndũkanecirie to another level ona cukuru ndũthiaga to another level nĩ tondũ atĩ mwarimũ nĩ akwendete ũthiaga to another level nĩ tondũ wa kĩgerio na kĩgerio gĩkĩ baruthi gĩkoragwo na ruo mũno kĩgerio kĩa andũ nĩ kĩgerio kĩ ruo mũno tondu kĩgerio gĩkĩ ũnindĩkaga kũrekera mũndũ ũcio nĩgetha ũthiĩ to another level na baruthi kũrekera mũndũ ti ũndũ mũhũthũ kũigua nĩ warekera mũndũ ti kaũndũ ke raithi kũigua nĩ warekera mũndũ ti kaũndũ mũthenya ũmwe twathire kũhoera mwarĩ wa ithe witũ na gũkũ ona nĩ ũĩ story ĩyo nginya mũgĩũka mũkĩnjĩra atĩrĩrĩ no ririkana hĩndĩ ĩyo ngari yakwa yokire yohetwo mĩkwa haha ĩrekete iromo ciothe na mũgĩthekera nginya mũkĩnjĩra Pastor Ngaruiya twathiĩte kũhoera andũ na gũkũ Nyahururu na twathiĩte kwanja kwa mũcirika ũmwe na twathi kũhoera mamu wao rĩ tũkĩũra bara mũno na thimũ yakwa ĩkĩhora no tũkiumana kũu na nĩ twaga njĩra ciothe na hunjia twathiĩte ngari cigana tondũ nĩ ndendete tũkorwo na igongona inene na nĩ ndendete tũkorwo na igongona rĩa kĩrathimo twathi twaga mamu wao rĩ tũkĩnyitana na hunjia pastor magĩũka ngari yao Pastor Kuria na ndi tũgĩũka thutha na Pastor Paul na arĩa angĩ tuoka umĩra harĩa nona Haswera umĩte Nyahururu tuoka kumĩra Haswera rĩ ngari ĩgĩthi kũthimana na kĩndũ gĩtagwo ĩgĩthimana na double cabin ndaninĩkire kũingĩra mũtaro-inĩ tũkĩrĩa tũgere gwitũ mũciĩ twambe tũho no tũkĩamba kũingĩra kwa mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ wĩtagwo wa harĩa handũ etagwo Jubilee ndikuga Jubilee ũrĩa etagwo haha twathi twakinya mũciĩ tũkĩhoya tũkĩrana atĩrĩ rĩu nĩ kumagara ithuĩ tũtiũĩ ngari ya Pastor Charles ũrĩa yekire ĩkĩũra bara harĩa kwambĩra ũrĩa warekia steering ũkauga pastor waku mbere orire bara na kwambĩra na nĩ ũrona harĩa ora ũkona aninwo nĩ cuma ĩyo ndaririkania mbunge governor ũrĩa warĩ wa Nyĩrĩ twaugire mbu na sabi cia ngari ya Pastor Kuria ikĩũrĩra hau tũgĩũka twakinya harĩa twakinyire rĩ niĩ ndakorire mũndũ arũgamĩte bara ngũcio no igire story ĩyo na ngĩũka ngari ĩmondeku mũno mũndũ ũcio ndamũgũthire na ngari ĩyo ĩkĩmondoka yothe Pastor Paul makĩra mamũtware thibitarĩ mathi kũmũtwara thibitarĩ rĩ nĩ ũrĩa ndamwĩraga ndagĩtarĩ ciatigwo na cindano ikĩũra tumbe yarĩ ngoma ya mũndũ ngoma yĩtuĩte mũndũ ũcio orire nginya ũmũthĩ ũyũ nginya mũndũ ũcio akĩbikibi tũratũngania nake ndagĩkeno akĩnja woi pastor no nyawanengeria shaitani ndware thibitarĩ no nĩ amaheire mũkana haha akiuga niĩ nditwaragwo thibitarĩ
na namba 2 akimera atiriri ndatwaro thibitari mutikahutie thakame yakwa ngĩnyita Pastor Paulo ngĩmanengera 2,000 na tũgĩcoka magĩtwara mũndũ ũcio na mũndũ wa kibikibi and that man disappeared. Ngari nĩ yathira no aririkana ũrĩa yahanaga ngari yathira mũniũrũ nya ngari yarĩire yarĩire 500,000 na rũgendo rũu nginya mũhunjia ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ Pastor Charles wanjĩrire akĩnjĩra Pastor Anga harĩa hakinya rĩ tũtigũcoka gũthiĩ kũhoera andũ mũciĩ reke andũ mokage kanitha-inĩ tondũ rĩrĩ no tuma gũkua Pastor Kuria mauma gũthira othe na we na Pastor Paul na yake mauma gũthira othe no wega witũ na ngari yathira rĩ hĩndĩ tumĩte Nyahururu hĩndĩ ya Eldoret it is another case we no arika ni stories ya Eldoret twari na kũrĩa Eldoret na kũrĩa mbere kũndũ gwĩtagwo Moi's Bridge nĩkuo twathiĩte kũhoera family kwanje tũmbĩte Msembe tũcoka tũgĩthiĩ Moi's Bridge tũkĩremwo nĩ kũinũka tũgĩkombora hoteli tũgĩkoma ithuothe hĩndĩ wathekagĩre atĩ twaheo 5,000 cia maguta na nĩ tũrarĩte nginya hoteli na kĩna andũ no rĩrĩ Pastor Kuria Pastor ũrĩa akiuga atĩrĩ Pastor Charles akĩnjĩra mũndũ wa Ngai kuma harĩa gwakinya rĩ reke andũ macoke gũka kanitha-inĩ no he kĩndũ kĩmwe ndameria atĩrĩrĩ ũndũ wa thingu kana ũhoro wa muoyo-inĩ ũciarĩkaga naruo na gũciarĩka naruo ũyũ nĩguo andũ aingĩ maremirwo kũhetũka kĩgeranio kĩa Ngai. Baruthi angĩkohe kĩndũ kĩruo na angĩkohe kĩgerio kĩnene mandĩkũhetũka kĩgerio kĩa Ngai. Ruo rwa mbere ndakwĩra nĩ rũrĩa wĩkĩragwo nĩ andũ na warĩkia gwĩkĩrwo nĩ andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no nginya ũkinya handũ maũndũ otue matua na itua ruo rwa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo forgiveness. Baruthi to forgive you ta njĩra Joseph akĩrekera brother ciake akĩrekera andũ mamwenjerie irima iriku akĩrekera andũ mamwĩkire ũru akĩrekera andũ mamwĩkire maũndũ macio mothe mabangĩte kũmũraga mabangĩte kũmũnina mabangĩte kũmũhukia mabangĩte kũmũnina no Ngai akĩgitĩra muoyo wake. Ngai akĩrehe Aishumaeli makĩendia Joseph bũrũri wa Misiri kũrĩa thire akĩigĩrĩrwo kĩgenyo ruo rwa andũ ũmenye gũkũ brother ciake kũmũraga iramũraga tondũ nĩ interpret kĩroto kũrĩa endio nĩ aigĩrĩrwo kĩgenyo arenda kũnyita mũtumia ũcio. Baruthi gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kĩgenyo gĩa kũigĩrĩrwo ũtarĩ waigĩrĩrwo kĩgenyo ũkarigwo kũrĩa ũngĩrora ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo Joseph agĩikio korokoro-inĩ no Ngai arĩ hamwe na Joseph na Biblia yuga akĩambia kũinterpretera andũ iroto ona thĩinĩ wa njera no Biblia yuga mũthenya ũmwe mũthamaki akĩrota kĩroto na mũthuri ũyũ agĩtuo mũthamaki no arĩkia gũciara mwana wa mbere agatuĩka mũthamaki agĩa mwana wa mbere amwĩtire Manase nĩ kuga nĩ kũriganĩrwo marĩa wanaigĩrĩrwo nĩ kũriganĩrwo kũrĩa wanokererwo nĩ andũ anyu nĩ kũriganĩrwo kũrĩa wanaigĩrĩrwo igenyo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mũndũ wa Ngai angĩkũhe kĩndũ ũbataraga mũndũ wa Ngai angĩkũhe kĩndũ ũkũbatara mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gwĩtĩkĩra maruo rũrũ rwa andũ. Baruthi ũngĩũrĩa ruo rwa andũ ndũgatuĩke kĩrĩa Ngai abangire. Ũngĩũrĩa ruo rwa andũ ũrĩa makuonaga ũrĩa magũciragĩra ũrĩa makũbangaga ũrĩa magũcukaga ndũgatuĩka kĩrĩa ũgatuĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Na nĩ andũ aingĩ magwĩrĩire kĩgeranio. Mũndũ etagwo Joseph gũgĩciarĩka Manase ruo nĩ ruo rwatũmire agatuĩka prime minister. Korwo ti ruo angĩtũraga arĩithagia atwaragĩra aria nyina irio korwo ti ruo rwagĩire thĩinĩ wa Joseph angĩatũraga atwaragĩra aria nyina irio. Andũ aingĩ there is a time to embrace the pain. Ruo it is a process ũrĩa mwana aciaragwo ũguo nĩguo ruo rũrũ rũrehaga ũhotani. Watũthomera watwĩra atĩrĩrĩ arutwo Jesu makĩũrania Jesu arauga atĩ hau ũguo hanini nowe akĩmera ciugo ici cia bata akĩmera atĩrĩrĩ mũtumia nĩ akinyaga hĩndĩ ya kũrũmwo no ruo rũu ti rwa kũraga mũtumia ruo rũu ti rwa kũnina mũtumia. Na Biblia yuga mwana arĩkia gũciarĩka mũtumia ũcio ndaigana kũririkana ruo rĩngĩ ariganagĩrwo nĩ ruo na agakena tondũ mwana nĩ arĩkia gwĩka atĩa gũciarĩka. Ruo rũu nĩ ruo rũtũmaga kũgĩe kĩrathimo. Ruo rũu nĩ ruo rũtũmaga ũkinye tu another level. Ruo rũu nĩ ruo rũtũmaga ũhote gũthiĩ na mbere korwo ti ruo andũ aingĩ matingĩhoyaga. Mũtumia ũmwe wa US nĩ gũkũ Kenya nĩ ndamũiguĩrĩire tha mũno. Mũtumia ũcio mire Kenya
na agithi bururi wa kuraya akiuma Kenya agicoka agita ciana ciake ithatu arikia gwita ciana ciake ithatu kuria ahikite ni aingatwo no ete ciana ithatu agithi nacio America baruthi mwana wa mbere akinywa dawa cia kurevia agituika street man baadaye gugituika atia ngani akwenda gwika atia akirathwo wa keri makionera muru wa nyina makigaragara na ngari and they died. Mutumia agitigwo atari mbere na atari thutha. By the way, ni aragwetha mwenderia nyumba hena nyumba arendia milioni 46 amekoira arauga ni milioni 50 no mwisho no endia milioni 46 no ni aracokire Kenya Naomi Faruthi mutumia wari na ciana ndari na ciana ringi mutumia wari America ni acoka Kenya nyumba ĩrĩa akire America ni oka kumiendia oneka ni akorana ni business na tandũ ararani business ena miaka 65 haria toya guka kwambia biashara mundu wa Ngai ndukaneringe gĩthũri kĩrĩa gatu kũhetũkĩra kĩgeranio gĩkĩ kĩa Ngai na wana ndakwĩra ruo rwa andũ angĩkũhe kĩgeranio kĩnene it is the pain that bring the glory no wahetũka kĩgeranio kĩa andũ Baruthi hĩndĩ ĩyo noguo riri ũgoka korwo Joseph ndahetũkire kĩgeranio gĩkĩ ma Joseph angĩatũrire engombo ya brother ciake angĩatũrire matwaragira irio korwo Daudi ndahetũkire kĩgeranio kĩa mũrũ wa nyina ũrĩa wamwĩrire nĩ tũĩ kwĩonania gwaku na nĩ tũĩ kwĩĩkĩrĩra gwaku korwo ndahobaka Daudi ũrĩa augire Daudi akĩria kĩra mũrũ wa nyina atĩrĩrĩ mũrũ wa nyina okĩra Daudi auririe nĩkĩ andũ marehitha akĩrwo totarona Goliath ũrĩa ũconorithagia mbarĩ ya Isiraeli amwĩra ũguo na akinya hau akiuria n'ũyũ Goliath akĩrota mũthikĩrĩria ũrĩa augaga Goliath akiuga ta kawaida agicoka akĩrwo nĩ andũ acio atĩrĩrĩ mũthamaki araugire ciugo ici ũrĩa wothe ũkehereria gĩconoko gĩkĩ mbarĩ ya Isiraeli ũndũ wa mbere agekwo mũtũrĩre-inĩ wake nĩ akehererio family yao nĩ kehererio igoti nake nĩ akaheo mũtumia wa mũthamaki mũrũ wa nyina rĩ aigua ũhoro ũcio rĩ akĩmwĩrehera nĩ njũĩ mwĩkĩrĩro waku nĩ njũĩ mwĩonanio waku Daudi akiuga atĩrĩrĩ ndĩna ũhoro ũrĩkũ nawe ndĩna biacara ĩrĩkũ nawe nĩ ũndũ ũrĩkũ tũrorania nawe nĩkĩ tũrorania nawe mũndũ wa Ngai na hĩndĩ ĩyo mũragia ũguo rĩ Daudi akĩehera nĩguo Biblia yugaga amweherera agĩthiĩ akĩũria rĩngĩ atĩ mũthamaki augĩte atĩ mũrũ wa nyina etagwo Eliabu nĩwe warĩ mũkũrũ na nĩwe warĩ na icoka nene na nĩwe mathiaga mbara-inĩ no Daudi akiuga I must overcome this says no nginya hetũke kĩgeranio gĩkĩ akiuga no nginya hetũke kĩgeranio gĩkĩ kĩa andũ mũndũ wa Ngai angĩkũhe kĩndũ gĩkũkũrehera riri mũtũrĩre-inĩ waku Baruthi he mbara cia irimũ ũngĩtũra ũrũaga na irimũ ndũgatuĩka kĩrĩa ũgatuĩka ũngĩtũra ũrũaga na andũ acio magũkagĩrĩra acio makwaragĩrĩra you never become kĩrĩa Ngai agwĩkire kũrĩ andũ monaga ndwathomire hĩndĩ watwĩria atĩrĩrĩ atĩ andũ maragia kũrĩa gĩcagi makuona Nairobi makauga Ngai ũyũ nĩ wĩra aruta atigire gia gwitũ gĩcagi nĩguo watwĩria hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩ moĩ gũcina mbica kwanja maroka ũhiki waku nĩ moĩ ũyũ nĩ ateire mũtumia ũngĩ nĩ moĩ ũyũ nĩ ahikĩte kũndũ harĩa hike tuonaga tata angĩhika ũigagĩrwo nginya warĩ na ciana ũkĩruta marutaga riboti yaku Baruthi ndairia rutĩte rĩ mwathani rĩu mũhihi mũrũme ũramũhikia nĩ ũyũ rũgo gona he mwana wa ithe witũ ũrakanjĩirwo ũhiki atĩ ũmenye mwanake ararirwo mwanake arathire gũcera kũu arerwo atĩ mũirĩtu ici ndairia arutĩte ũyũ kaĩ arĩ ahike na kuma hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre wake ũraingĩra ruo-inĩ kĩgerio nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũkũ-overcome that pain because there is no testimony without a test Baruthi nĩgetha Ngai akũhe ũira mbere ya andũ nĩgetha Ngai akũhe ũira wa ciana nĩgetha Ngai agwĩkĩre rwĩmbo rwa ũgoci mũndũ wa Ngai no nginya Ngai akũgererie ruo-inĩ rwa andũ and the great test Hana nĩ ahotanire Hana atũraga nginya rĩrĩa atuire matua akiuga ndigũthikĩrĩria Penina rĩngĩ mũndũ wa Ngai ũgũthikĩrĩria Penina nginya rĩ ĩtĩkĩra ruo rũu rwa Penina ĩtĩkĩra ruo rwa Penina Hana ugire ndirĩ hakũbicana na Penina
I'm not here to argue with you, Penina. Ari ruo ne ruo Rose Duke na no aratuma mbeca na no araru. No na ndio kanjira. No akiririe gukinya ruo Rose Duke. Nani uwe mucimuri uria marumaga we. Oigire kwanja ni watoto wazina. No mia ruo no rwa mutwarire Saudi Arabia. No ruo bado no aramatumira mbeca. No kwa rwa ithu toyo. Andu ya mucukire kuri andu turari haria State House. State House ndi amerire atiriri. Okay, ni story cia kudiaragia. Ona guci ni ukuhurirwo thimu makurio horo wa mwanake ucio uria ungienda ateithike. Mwiro ucio thio thiko. Tondu ndenda komea kana wathikirwo kana nikika ni ndu. Na ndamera atiri he muthuri mwega muno etagwo Baruthi. He deal with odira na charity. Nena case ndito muno. Case ya mwanake uturite Kenyatta for many years. Na hiyo kijana ako huko no baba wao ni auga ni etereire na thiku ici ni ukwenda wimenyerera andu acio Baruthi. Uyu ni mwarauga ati ni aririo ni Ngai umuhikie. Mbona avoke siva sana. Na ke ungi ni urakwira ni Ngai wa mwaririe mwana wake ndari akua. Mbona sivi. Na ke ungi agitwira ati wasa uyu ungi no wa Mwathani Jesu. Uyu ungi no wa Mwathani Jesu. Ni ukwenda Ngai agotigithukani na andu aya. He undu mwe wagirire kumenya mundu wa Ngai. Ati ruo ruru na kwaje rwa ndunge. Tajie ka ndagirire ruo ruru angiriku. Angitura hana he baba wao na irumina kina andu no ni tondu wa ruo ruru kimutwara Saudi Arabia rukimutwara Middle East, and from there gugitarwa andu aria mathiete na ndege. He is a man no msemuri ndari athi na ndege. Gugitarwa andu aria othe mana ingira ndege, gugitarwa andu aria othe mana ingira ndege ikomboka nja wa bururi. My sister Rose Duge, you are record breaker. Ni avunjite record na andu igana mekwa nyunginya ni MCA na matiri maingira ndege Baruthi. Mini ona andu ingi ona madagitari na andu ingi no ni tondu wa ruo rwa mwari wa ithe witu ruru ri ni andu mwe andu aria mana break the record ya kuingira ndege ni andu igana mana thike gongona ine Ngai ukareka nyingire ndege. Ngai ndukana reke ngue itari ndaingira ndege na rucia meingirire na agathi guthukuma na otomagira musamuri. He is among the record breakers. Ati kungirwo mundu wa nona tigiti wa ndege oe guoko iguru mwari wa ithe witu ni akoya ndege guoko iguru. No matter the pain. Na ndio ndenda gukwira mundu wa Ngai ndukanemene na ndukanenyarare ona ungikaririrwo atia the better battle area ngikuingiria to another level made battle ya andu ona ngikwo ni mamu wanyu ona ngikwo ni andu anyu aria muciaranirwo nao ona ngikwo ni andu aria mwetanitio nao ne kuri kigeranio Baruthi ruo rwa andu na rio kahota ruo rwa andu hindi no gokaingira ngururi-ini yaku rio kahotana kung'ang'ana na andu ona wathi cukuru Baruthi ndaingirire wanu ugikerwo form 4 o mwisho wa mwaka ni kwari na kigeranio o mwisho wa tamu ni kuri kigeranio na ndwashindana na ngoma washindana na ki na andu na kono worire cukuru umuthi ndungire na studio no kono worire wanakorwo nwari kana haria woraga Nairobi uma na kuri Western cukuru kiria njira yakwa nywa memenyaga ni kindu getagwo Jack and Jill na riria amomorirwo nonire ogwati muno tondu kwanja ngari ya cukuru ni yakuhetukitie ugethi gucukira haria hatari haria wacoka ukiraga andu ni ukuonete ngerete haha na kiria. You remember those days? Okire ndi wakorie Jack and Jill ndironekana. You lost the focus. No ani ndienda kwira andu a Ngai atiriri hindi ukariririo ri ukaririrwo ri hindi ukaigirirwo igenyo ri hindi ugukirirwo tondu ino niyo njira irehaga ngururi nigetha mundu witagwo Baruthi mundu witagwo riri mundu witagwo Jakubu erirwo ni Ngai atia we ni wewe ugeng'anite na andu no kang'ang'ana na Ngai ukahota akirwo ni tondu wa kung'ang'ana na andu ukahotana umuthi no ngugucenjeria ritwa na agicenjerio ritwa akirwo ndigucoka gugwita Jakubu ringi ugucoka gwitwo Israeli gucenjerio ritwa no nginya hetoke kigeranio kia andu no nginya na kigeranio kia andu ni ruo wa andu a Ngai na ndikio wonaga kanitha wa tene wainaga kauga kurumwo na gucambio na kuigirirwo igenyo macio mothe ni irio cia mugendi otho mugendi wa thiku icio ndaga cerera aki mugendi wa thiku icio na wenda kanitha wa kuthi na mbere mere ni mere matuini Ngai araugire ni arekera andu othe no ngimera mahere umuthi ngimera matige bara ngimera matige mbukirira ngimera matige muku ngimera matige njambanio maigua ta wamekera kanyo imwe mero mundu abambikaga ne ndeto ciene mundu abambikaga ne tondu wa ndeto itari ciake tondu giki nikio kigeranio kia mbere
ukahe hotana hindu mundu wa Ngai giki nikio Daudi ahotanire magituika mutongoria Israeli giki nikio mundu etagwo Jakubu ahotanire Ngai akimwira we ung'ang'anite na andu ukang'ang'ana na Ngai akimwira kuma umuthi ni ndagucenjeria ritwa ni kuri ruo no imagine uthiete ugathukuma ugakinya ukaria na ruo ugacoka ukaringia atumia aku na ciana ciaku na indo ciaku ciothe utigwo na Ngai utuko mugima makiginyana na Ngai utuko mugima Ngai akihigura hips yake amuhinya hips yake uguo akimuria nake akirega kumurekia akimuria we ni wewe ung'ang'anite na andu no kang'ang'ana na Ngai no kamatoria ruo rwandu rwa kutoria andu kiu no kigerio kiria kinene Baruthi ndukanone taruo muthi ni ngukuoneta haria mwena mware wa ithe witu haria haturaca ni ndimuhatukire hau ndukaugie ati we hau ni wathi gutangatha yo turaca ti ithuothe tukenaga na ikoronie mundu etawate anga niwe ngatiwe arainire rwimbo rungi rauga ati ti andu othe makwendagira ki maundu mega ti andu makwendagira maundu mega ti andu othe makwendagira maundu mega kuri andu moka magwethere mauru kuri andu maturaga magwethaga ni ha na mundu wa Ngai ndaguthaitha menya kuhetuka kigerio kia Ngai kigerio kia andu na kigerio kiria kinene ruo ruru ni ruo rwatumire Daudi agatuika muthamaki ruo ruru ni ruo rwatumire mundu etagwo Joseph agatongoria Israeli ta Jacob brother cia ndathire kumera kiroto brother no rati kuhetia ahitiri no aria athire kimera andu aitu ndira kiroto warota atia ndarota atiriri tugutinagia ngano ndona ite ya 11 ciothe ni ciagwa no kimwe giakwa ni giatigara aria nyina makimwita mutauri muroti wa iroto o brother no ri kiroto kingi hindi agikora ithe na nyina na aria nyina akimera atiriri ndarota kiroto no ni ndona riua na mweri na njata cikenyinamirira ithe akimuria atiriri onani mundu wa Ngai Rosedunge niko abataro hetoke kigeranio kia Musemuri nekeritu Baruthi tondu wari kuu mucii amukihoerwo na amanyua makigirwo moko no riu ri agwika atia ucio muthuri ri arabatara mundu wina ungai muingi muno na mundu mutauku wega kiroho na mundu utari wa gukua ngoro na ihenya tondu wakua ngoro na ihenya ucio to ni uguraga ngoro icio ndekunoga ni gukuraga ngoro yes aigĩtwo hau akũrage ngoro ndio nĩguo wĩra wake ũcio nĩguo wĩra wa kũraga ngoro by the way nĩ kũrĩ andũ acio nĩ kũrĩ andũ acio ona ũthome kuma kĩambĩrĩria nginya Revelation kaĩ Judas ekaga atĩa ministry ya Jesu Kristo ndarathiĩ wĩra no nĩ ũkũmũfeed na aga kũmũfeed nĩ agũtigĩra kĩrumi oye cokagiria Ngai ngatho mwari wa ithe witũ ũyũ andũ akarũgama mũcemanio-inĩ ere andu nenie cio moigwa Baruthi na Pastor Ngaroia makiuga baba itu no etagwo Musemuri ni ndathukumaga niwe uria wagiririe mwana witu athi kwakwa no wagiririe tutikika hindi yakwa uguo mwana ucio nakwa muthike imagine moshari ni ukuhurirwo thimu ni ukuhurirwo thimu maraugirie oko we willingly guteithio na muthie if you are willing you rakwa murigo ucio if you are willingly ni uguteithika na gicunjĩ kia 99 wiritwo ni guteithika 99 koguo kira kiranindikana ni presentation yaku uteithika macio mangi nginya kuria thibitari nginya ndo but it is all about you okay so ndenda kuga atiriri andu a Ngai ni kuri ruo rwandu na ruo rwandu mundu wa Ngai ndio wana shabia atia ndio wana rumu atia ndio wana igiro igenyo ihana atia ndio wana kona kindu gitagwo character assassination ndio wana kona character assassination igana atia muturire-ini waku but one thing urafatara kuhetuka mane kigerio kiandu na wahatuka kigerio kiandu mundu wa Ngai ni kuri Baruthi ndina mucemanio kuria UK na ndio kana tugutwarana nawe by God grace ndina githomo kinene muno kuria UK haria itakomba kwira andu ni muthenya uriku no andu a UK wait for me andu a US just wait for me and God bless you so much ni kuri Ngai wa ihinda ringi na andu a kuria Germany na andu a kuria kuguo othe
no ndoka ko no ndinamera ni muthenya uriko ndo UK tuonane in my WhatsApp. I'm coming. No kire ngukwira ni atiriri andu a Ngai nigetha Ngai agutware makinya macio mothe, nigetha Ngai akuingirie to that level. Korwo Hana ndekerirwo ruo ni Penina mutumia ucio ndangahoire na mang'ũrĩka maria hoire namo. Umenye Biblia yuga mathiaga Shilo o mwaka na muthuri wake akaruta igongona akamuhe rwega maita meri, no Penina akamuhe rwega o rwa mwana. Biblia yuga gugikinya handu ruo rugikira thiini wa Naomi wa Hana. Hindi rwakirire Hana ndathire na muthuri wake kanitha-ini, Hana ndatwaranire na mundu ungi kanitha-ini, etwarire wika. Na riria etwarire wika agithia kirorera Ngai agikirwo ruo ni muhunjia wao. Muhunjia wa mweria urokeire na mia wathi kuhoya Ngai akwe mwana, nake pastor akwire urokeire njohi tene ati amwira arokeire njohi tene ati ni ngutia Ngai. Thank you. Tunaonana huko Aris. So andu a Ngai ndoka kumwira ciugo ici na imuteithie. Hana kiria giatumire ni ruo, kenerera ruo gereire mundu wa Ngai matondu rutia kuninire uria makwaririire uria makuigereire igenyo uria magucambirie matiwe wambiriire. Jesu atwira atia thiini wa John chapter 15:18 auga atiriri thiini ngimumena ri ekirai undu icio thiini wa meciria ma ati ni ntinyo yambiriire kumena ni yambiriire kumena mungiria thino ri no imwende muno thino no imwende mungiria thino no imwende tondu mutiria thino ri no nginya mukirirwo no nginya mucambio no ri uri ruo murekirwo ri. Jesu akira arutwo chapter 16 no ta mutumia akinyitwo ni ruo rwa kurumu ni rumukiraga ni eriraga maundu maingi ni ehetaga kabata ngiageire ndeo na akauga ndakagĩa mwana ringi no arikia kurigithatha mwana ucio ma ni ariganagirwo ni ruo ona ndamenyaga gaka kangĩgagiũka. Nĩwe mũtumia ndamenyaga kana gaka kangĩgagiũka gaka ni ehitaga na akaria na akarumana nginya akauga ni ndikenda na ni ndikenda mwana ringi no gaka kangĩgagiũka ndamenyaga. The same mundu wa Ngai abotige kumakio ni acio maririe iguru riaku. Mũini wa rwĩmbo raugire atiriri nĩ magoka gũgũcaria cio makuregire nĩ magoka gũgũcaria cio makuingatire ni wekire wega nĩ gũcoka Kĩwaco FM ũkanjĩkĩra rwĩmbo rũu Saturday atĩ nĩ magoka gũgũcaria acio makumenire. Ti ngoma wakumenire ni andũ makumenire. Na mũini wa rwĩmbo mũtungatĩri ũcio akiuga atiriri warwĩkaraga rĩmwe kwanja hĩndĩ no warwĩkaraga na ruo rũingĩ mũno hĩndĩ ya COVID-19. Njĩre andũ ũmĩrĩria hota kĩgerio gĩkĩ, warĩkia kũhota kĩgerio gĩkĩ mano magoka gũgũcaria. Acio makumenire, acio makũrumire, acio makũigĩrĩire igenyo, acio makũrumithanĩrie na thĩna waku, acio makũrumithanĩrie na gĩthomo gĩaku, acio makũrumithanĩrie na ciana ciaku, acio makũrumithanĩrie na singleness yaku. Hetũka kĩgeranio gĩkĩ na mũndũ wa Ngai no gĩkarehe glory. Nĩo magoka makauga Ngai na nĩma Ngai nĩ acerete gwaku. Mũini wa rwĩmbo kayatũinire atete kwa Ibrahimu nĩ gũkũgĩa mwana andũ atĩ na kũgĩa na kĩ na rwĩmbo rwerũ. Biblia yuga Hana arigithatha mwana tũtigua na kũigua Penina rĩngĩ. Ngai akũringagira kĩama kĩmwe reke makwarĩrĩre ũtukũ na mũthenya. Reke ũtuĩke the topic of the hour baruthi. Thĩinĩ wa ruo rũu ũragerera he kĩndũ gĩtagwo habari za hivi punde. Habari he kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Mohoro na njĩra nguhĩ na hena mohoro ma hinahi. Ngai nĩ arekaga thũ ciaku ikorwo na mohoro na njĩra nguhĩ. Makauga tathike Ngai arekaga indiscussi, arekaga ciarie, arekaga igũcirĩrĩre. Hĩndĩ ĩno cia gũcirĩrĩra na cia gũtuĩra macira na cia gũtuĩra ũrĩa na mandia na matenderia mambagia mohoro na njĩra nguhĩ. Ndio aririkana ũrĩa kweragwo na hii ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Edward Kadiro, rais mtukufu. Noguo ka habari kamili makaheana rũgano ruothe. O hĩndĩ ĩno maraheana habari kamili rĩ yoyo Ngai na kĩndũ gĩtagwo mohoro mahina. We are having a God of a breaking news. Breaking news. Kai kwa mũthuri ũyũ wetagwo ũrĩa rĩ
etawate muthuri uyu murata witu nawe Potifari kai mathekaga atia na mutumia wa kahwaini Joseph ni ekire atia ni ohiwo andu mokari mohoro na njira ndaya niki kurathire na mbere makurekire oguo ni ndiokite kwara ndiokite korwa nyumba yakwa kamundu gaka mureta kahonokire kamundu gaka mwita muhunjia ri kamundu gaka mwita gona ri kamundu gaka muga kainithagia kanitha ri kamundu gaka muga kaumete kunari gaka getua kamuthingu ri karoka kunyita kiahi o hindi ori Potifa na mutumia yake maraheana ndetori cia kunina ndungata ya Ngai Joseph o hindi no mashira maya mohoro mahinahi mohoro mahinahi muthamaki ni arota kiroto na mundu uria wahota gutaura ni Joseph ri arikia gutaura ri Farothi no waigire mugeka carpet mugeka wa ready tondu munene wa ari Farao ri ungi nake mundu wetagwo Potifar munene wa thirikari ri no warire mugeka eti Potifar Joseph ri wari thiini wa njera ni wokire agerete Ngai witu mundu wa Ngai ndotige gukua ngoro ndotige kwimena ndotige kwihanani na ari angi ndureke marie Waswahili walisema wacha ongea usiku watafanya nini watarara angikuwa thawiri marauga ugo natia hono kuri mararia na roho wakwa ori ndureke ndu marie Ngai akorehe mauhoro mahinahi breaking news ni kuga atiriri Rose Ndungeri uria murawa muiguagira thari no cio arakire nyumba hana Bwana bokesi sasa. Ule mwanga ndageteithĩria kũrĩa gafu. Ule mwanga no mbeca aratũma ndareteithia rĩ. Ndio cio wina. He mutumia mũgũtũngana nake. Ũragũrire kũrĩa Eden. We arenda gũthiĩ gũikara Eden. Atarenda thirikari ikiuga ũrĩa gũgwakwo rĩ. Akorwo kũu nĩgetha thirikari ĩmũteithĩrĩrie. No mutumia ũcio nĩ ingatirwo. No rika mutumia ũrĩa mwateithirie na plot kũrĩa Mombatha. Ũrĩa watũmĩire brother yake. Magicira na brother yake akĩiguanĩrĩrwo mĩtambo-inĩ. Mwari wa ithe witu na ndirathikiriria mwari wa ithe witu Ann Kariuki, God bless you so much. Uranjiria njoke njire Farothi tukate gucerere na muthuri na Mr Maina nyumba ni yarikire anjiria riu ukai mucere mutiguka kuria ndakomborete guku kwina warie ni tukwaraniri mwari wa ithe witu akomete gitanda-ini kia ruo ahoreirwo thimu akiro no aria broti na tondu nduguka guikara guku reke twendie broti na tukunengere mbeca ciothe ni kuri Ngai uheanaga breaking news abotige kwimena abotige kwinyarara abotige kuona nduri kiene abotige kuona nduri rucio tiga guthikiriria uria andu marauga iguru riaku kao Jesu ni athikiriria andu mauga mwanake wa Jesi mwanake wa Jothe uwe marakaga mbao na haha munene wa Belisabubu mutongoria wa ngoma maundu macio mothe they talk but finally ona mamwamba mutharabaini hindi ugire Eloi Eloi lama sabakithani maugire areta Elijah na aria angi o hindi gukigia nduma na thio the githingitha muthigari ucio akiuga ti theru uyu uma mwana wa Ngai no akareka thu icio hota na kigeranio kia andu wahota kigeranio kia andu mundu wa Ngai ruo rwa andu hindi ukahota ruo rwa andu magongo Ngai agagwikira hoira tiga kura kigongona-ini tiga kuma praise mundu wa Ngai ndo tiga kanitha atakire wa muhunjia na andu acio rona kanitha kire wa Kristo na Ngai agikurehe kanitha ucio arakureire with the purpose and with the meaning arakureire kwina gitumi hota kigeranio kia andu wahota kigeranio kia andu a Ngai kwina riri andu a Ngai kwina rwimbo rwa goci andu a Ngai kwina breaking news na kwarehe breaking news thiini wa muturire waku andu othe no makenda gwitanio nawe matikaria uru iguru riaku matikaria bara iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu na ni wageithio muthigari mwega muno DCI Muigai na nituguthi kuona kana gake gekore Kenyatta mwana akomete kure Kenyatta ICU pole sana DCI Muigai we love you so much ni DCI wa kure gwitu Gitengera no mwana wake akomete kure Kenyatta thibitari na ndonire biru wiki igiri biru ikinyete hakui irorete milioni 1.5 yeah irorete milioni 1.5 but ndungata Ngai uko ni watuthikiriria kure guothe uri Mr Muigai ndakuria ni DCI mwega muno akoheaga matukona tatari muthigari ukora ta muciaranirwo nake ni muthuri wa bata muno na ni njui no tukumucerera nawe one of the fine days na ni muthuri wa bata muno njire andu a Ngai atiriri mundu wa Ngai ndukanemene tandu andu ni hatoka kiranio giki kia andu upite mtihani wa Bwana lora ndothe kuma kiambiriria Ibrahimu
nigetha Ngai amũtuithe wa rũrĩrĩ barothi no nginya angĩahĩtũkire kĩgeranio gĩkĩ gĩa kũnyũrũrio. Kĩgeranio gĩa kũnyũrũrio mũndũ wa Ngai waremwo nĩ kũhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ, he kĩrathimo ũtakamũkĩra, he glory ĩtagagũkinyĩra, he riri ũtakonekana mũtũrĩre-inĩ waku. Imagine barothi warĩrĩrwo hinge kambuni, tuaragia atĩrĩ no rĩ nĩwe warĩ na kambuni yetagwo Barothi TV, arĩrĩirwo akĩhinga. Andũ aingĩ hau no makinyire. Mũndũ wa Ngai ona angĩkorwo nĩ andũ anyu ĩtĩkĩra kũhĩtũka kĩgeranio gĩkĩ kĩa mbere kĩa andũ. Kĩgeranio gĩa kerĩ nĩ kĩa ngoma. Na barothi gĩkĩ kĩruo. Kĩgeranio gĩkĩ ta tũthomere thĩinĩ wa Ayubu ĩmwe ũtũrutĩria mũhari wa 6. Kĩgeranio gĩkĩ kĩa ngoma kĩruo mũndũ wa Ngai. Na kĩgeranio gĩkĩ kĩa ruo kĩa ngoma gĩtũmaga ũmene nginya andũ anyu. Gĩtũmaga wĩrorere andũ ũkamamena tũ. Gĩtũmaga no ngoma kana kĩndũ tũthomere nĩgetha tũkinyĩre. Ayubu ĩmwe kũruta mũhari wa 6 ũtũikũrũkĩria hau kĩanda kidogo. Na rĩrĩ mũthenya ũmwe araika nĩ mathire kũrũgama mbere ya Jehova na Shaitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Aumĩte kũ barothi? No imagine andũ a Ngai mathi mbere ya Ngai nake Shaitani bumper to bumper. Bumper to bumper. Ona rĩu haha bumper to bumper with us. Ndũkona hĩndĩ ciothe ibada ona kanitha-inĩ kwanyu. Ndonire kanitha ta rĩu ũrarũaga Sunday wa rĩthe witũ no wonire? Wakorinyo. Ndionire. Kandiawonire. Ndiaũtũmĩire ũcio. Ndona nginya he mũhunjia ũrahiũkĩra na no mũkorinyo akoya kĩtĩ. Ĩtikio karango arandĩkire. Ndĩkuona ithukania rĩrĩa ithukania no nĩ ACK agĩtengera. Bara ĩrarũagwo mahangĩirwo nĩ borithi. No maũndũ maya mothe nĩ makinyu matukũ marĩa merirwo nĩ Johana thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Nake Shaitani agĩthiĩ hamwe nao. Na rĩrĩ mũthenya ũmwe araika nĩ mathire kũrũgama mbere ya Jehova na Shaitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Nake Jehova akĩũria Shaitani atĩrĩrĩ uma kũ? Nake Shaitani agĩcokeria Barothi thamba ũnjĩre nĩkĩ gĩatũma Ngai ndakarĩria andũ ake akĩamba kwarĩria ngoma? Ĩtondũ he kĩndũ mũndũ wa Ngai ndenda ũmenye kĩgeranio gĩkĩ ũmũthĩ atĩ aria Ngai kana hoi nĩ mathi mbere ya Ngai kana araika nake ngoma agĩthiĩ hamwe nao. Nake Ngai ona mũcukani akĩmũria Shaitani uma kũ? No mĩangĩambire kuoya mabataro ma andũ aya. No Ngai ambia gũcigũrĩkĩra ngoma akĩmũria atĩa? Tũthomere hau. Nake Jehova akĩũria Shaitani atĩrĩrĩ uma kũ? Nake Shaitani agĩcokeria Jehova atĩrĩrĩ nyuma kũriũnga thĩ ona gũcangacanga kuo kũndũ na kũndũ. Ningĩ Jehova akĩũria Shaitani atĩrĩrĩ nĩ ũcũranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take, ndarĩ ũcuke na nĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ mwĩtigĩri Ngai na ũthemaga maũndũ marĩa moru. Shaitani agĩcokia atĩrĩrĩ kaĩ Ayubu agĩtigagĩra Ngai oro ũguo tũhũ? Githĩ we ndũmũirigĩire na ũkamũrigicĩria hamwe na nyũmba yake o hamwe na maũndũ make mothe? Nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko make, nĩ ũndũ ũcio ũhiũ wake na ndũũru ciake ciyũrĩte bũrũri wothe. Au kĩanda ya mũico. No rĩrĩ tatambũrũkia guoko gwaku ũhutie indo ciothe iria arĩ nacio na ti-itherũ ndarĩ hĩndĩ ategũkũruma o ũthiũ kana ũthiũ-inĩ waku. Arafu Jehova akĩĩra Shaitani atĩrĩrĩ no wega indo ciothe iria arĩ nacio nĩ ndaciga moko-inĩ maku, nowe mwene ndũkanamũhutie. Nake Shaitani akiuma hau mbere ya Jehova. Handa ndaikarire tondũ naigua hena mission ya Ciro. Ta Jehova barothi Ngai angĩgũcirĩra na ngoma me hau. The debate in heaven was about Ayubu. Nomenye no ahoya rũtha nginya ũmũthĩ. Rĩu nĩ toka akũhoyagĩra rũtha mahinda mothe wona tũrũgamĩte wega. Njokere ciugo ici mahinda mothe mũndũ wa Ngai ũrona tarĩ we mũthingu, tarĩ we ũtigarĩte thĩ ĩno we mũthingu, hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoma akũhoyagĩra rũtha. Nĩ andũ igana ngoma anahoera rũtha tondũ menya mũndũ ndarĩ na mehia, mũndũ gũtirĩ waganu ekĩte. Na he mũirĩtu tũkũhoera Jacqueline Njirũ
Anatuambia atiri Apostle Garo niombe juu jana nilikosea Mungu hadi usiku nikaota nikiwa uchi. Namba horea namba 0710 180 200 immediate tukirekia na igukohoera. Hane odeuga atiriri. Muno ndarugamite na othe. Merizayo ni ndukamake we umiririe. Ucio aya ni andu tukoragwo nao. Jesu aramaheire migate marauga crucify him. Na Jesu ndari na maheti aramekire mere witu. Ona no hunjiria andu. Ukore makwe okauga gaka. Ati njugire nake shaitani akira ngoma. Handu hanjuge nake Ngai akira shaitani. Na kauga othe gako it be magnified. Uguo niguo andu mahana. So wikire hinya miri na Ngai akwongere hinya na akuhotanire. So ndende kuga atiriri mundu uyu wa Ngai ti kwehirehitie ruo rwa mukora na imagine Baruthi ndwehitie na ruo rugukore na ni rutha hoeirwo ni ngoma athire mbere ya Ngai kuhoya rutha akunyarire tu koguo ruo rutioka ati tu no ni wihitie Baruthi ndukanatuire mundu ati araherithika tondu ni ehitie kuri andu ngoma hoyagira rutha hero bo twainite tene na muthuri murata wakwa augite okay nyumba mwathani ne wali na gitumi nwanyita gutire ndi ungi nyumba u we ati ndire bata anyita acoka kaina ocio kaina kenera Ngai wina maguru we andu karore horia wina turupa andu karoria uri na panjero kenera Ngai we wina maguru ucio rauga guo watengeraga nake airport mukagwo ku inyueri ucio raina rwimbo murata wakwa ni njuri atuthikagiriri ucio tu uramunyita guoko mutengeria ndege mutigacererwo na ni wauga kenera Ngai we wina maguru we ngoma agakuhoera rutha ndwehitie ndurumite mundu ndushambitie mundu na Ngai arenda kwigocithi nawe Baruthi kandu ino ndi Ngai angenda ucambio egocithi nawe ndi Ngai angenda wigirirwo igenyo egocithi nawe ndi Ngai angikurehera ndwari etekire ureherwo ndwari egocithi nawe kai muthuri uria murata witu nayo ure wakuagwo na ng'ong'o ri ni kaundu kau gothe agereire ri niki Ngai endaga ni ndorore kaundu kau gothe he kundu he ndi ingirite ina comfort zone ari ago kindu giothe agaikara wamuria I'm okay I'm fine gukonde haha na kuinikiriria turirikagiriria nginya ndufia Ngai yake menya wewe ndigukuoni leke guthio leke guikareo no mundu ucio atorwo thibitari ri hikimuitha testimony ni haria twanaga mundu akumweka interview kwele mutu kamurehe testimony Wednesday okay tuhe rugano rwake no he magazine ungikora rugano rwake so mundu wa Ngai gukire ndu mahoyagirwo ruo nigetha Ngai arenda kwigocithia nawe iguru ya marriage ngoma gakuhoera rutha marriage igathira andu magakwaririra ugacamba ukaigirwo igenyo ciothe ukaigirwo maundu utari weka ngoma kohoire rutha wigagirwo maundu utari weka Baruthi no igagirirwo ni uraria mbeca cia mucango na nducangithitie no igagirirwo wena muthuri wene manginya nduri ona kugeithagia mundu wa Ngai no igagirwo rende gutunya mundu muthuri mona ukaharwo mundu wa Ngai na nduri wecogothera mundu nduri waigirirwo kigenyo ngoma kohoire rutha mundu wa Ngai kindu ngimenya ngoma ni akohoire rutha ni gucambio ni kurumwo ni kuigirwo maundu ugakira ukoria Ngai Ngai gwathiri atia ukarumithanio na wonje waku ukarumithanio na thina waku no Ngai nĩarenda kwĩgocithia nawe Baruthi hoirwo ruo rwakwa ngoma Paulo arĩ ũngĩtũthomera thĩinĩ wa 2 Corinthians chapter 12 yuga atiriri nake Paulo agĩkorwo na mũigua waku makwĩu kwa ngoma ĩtigwo tũthomeire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agĩkorwo akĩhoya thikũ ithatũ Ngai amwehereri na Ngai ndamwehereire mundu wa Ngai ucio na ni apostle agĩkorwo na mũigua wakwa ngoma na mundu ucio ndeherire mũigua ucio ndweherire Biblia yuga atiriri hindi ahoire Ngai amwirire atiriri utugi wakwa ni ukuigaine na guoriri wakwa wonekaga kana inya wakwa wonekaga thĩinĩ wa your weaknesses Ngai arekaga your weaknesses yani kwa ni andu othe Ngai arekaga andu othe ona wahoya atia mundu wa Ngai ona warihinga atia the more you are praying the more
urongerera mwaki muturire-ini waku. The more urahinga niguo mbara ciongererekaga. The more urerutira kwa Ngai niguo maundu maku mathukanaga. Ari ruo ruru rari horo wa ruo ri. Rona ungiruta atia? Kai mwathani. Ndo gakianite. Kaiguo. Okay. Oh yeah. Ruo rutiguanagiro. Mwathani wa kigongona. My friend. Na thai cieko. Turari horo wa ruo. Kai mwathani. Ngoma gakohera ruthoka rokero hwaini. Ero. Jesu. We. Pole, nginya ndamaka no ngenda Ngai. Mamia weka mathabu macio. Temokete hamwe na gocietaga nao. Bro, ni tuoka. Twaro tumeherie. Riu thina ti uguo. Ciana ci cukuru na mutumia thoko. Na no gwetwa okatha kibikibi. Kai. Ruo. Ekataba tutikana na unu rwakira. Tandi turakiaria horo wa ruo. Oh my goodness. Oh Jesus. Oh my God. Ya Mary Zion no kumarekera tu. Jesu augire marekere matiyo uria mareka. Marekere. Oyayo onaya tuhunjagiria kiugo no makauga crucify them. Sure. Ona mabundithia wega. Makoiga kana manoiga. Manoiga crucify. By the way, they were very correct. Past tense na present tense. Aya tuhunjagiria no maugaga aya ni agoma. Aya mahana. Aya matari. Aya na hindi kiugo twahunjirie keke mateithia. Hindi twamahunjirie kiugo gike marathima. Mary, please, mwena Rose Nduge, mwebundithie ikorekera andu. Tondu mamwabanga gukuaga andu ni mugukera. Menya gwikirwo ruo ni mundu muthenya ni wenda kumurekera nginya ukaga chance. Hakinya atiriri, leave them. Matige. He muthuri dia mwiri wene ndionire na rugano. Tondu no imenya baruthi wena ruo mutumia kurumaga kuragi we namba cigana cia mundurume ugacoka ugakora twana tutatu ti twaku. Cio ndi namba ciagaga i. Kai mwathani. Ai ndo na ngiro rigona. Ai. Mundu ucio wa Ngai ni amakia. Hatiko he hauthu. Hero boda inite tene. Igwa no menya juga wogo ne andu makauga ne nyumba maina ngeinaga ona njua waina yeto ndira-ini thutha. Hero boga dadi ti hauthu. Uikala na ndoya ona ti hauthu kugelela maya. Kogo era Mary ti hauthu guikala na ndoya. O aya turathimaga aya mwari wa James. Ndari kikumuhunjiria akauga hapana ni ithu tukuhunjagio. Turumetwo na guti andu rumire andu. O aya so Mary ikira na hinya we ikire and learn to forgive them. Na no ndakwira ruo rwake ni riria ngoma gakohoera rutha mundu wa Ngai. Jesu arorire Petro akimwira Petro ndona ngoma hiuka taruhe akupepete kama ngano. Ucio ni Jesu eriwe Petro ugu. Nimeona shetani amepita kama umeme akupepeta kama ngano. No Ngai akira Petro ndukamake ni nguhoeire. Ruo ruu ni ruguka no ni ugutorania. Ruo ruu no ruguka no ni ukumiriria. Ruo ruu no ruguka no ni ukuhotana. Mundu wa Ngai umiriria. Mundu etagwa Ayubu ndari na mehia kite. Ona gutire waganu ekite. Gutire mutumia weneo etabaruthi. Gutire kwene ararite. Gutire kindu kiene ayite. No ngoma kimuhoera rutha. Umenyaga we muhoere rutha wambi kuigirwo maundu utari weka. Dio Blessed Lucy arauga woyi. Tare igirirwo hau ni aroya muthigari we zake ale station. Kana kaigirwo we mutumia wa OCS. Na ni thigari ile ingi iragwira we mutumia wa OCS. Tajira na ndia ndo. Nabenya uri maithori me hakuhi. Tutigane nake. Ndio wakora Lucy. Lucy aigwa ngira thari. Ndimuragia thia ahota kunyita andu atia.
Obote tu baraka andu. Lucy, blessed Lucy. Utele waigire kigenyo. Waigire kigenyo gakirogwo kauga bu hau ja police station. Ugakirogwo koria Ngai. Thutha wa gugutungatira. Thutha wa kurugama no thingu. Thutha wa kurugama na kiugo kiama. Kaigwa thigari ciothe ni cia kugaruruka. Station ngima. Aja ndoka na yeye ni muka OCS. Ndio na wiraga OCS I'm born again. No we umiriria mundu wa Ngai. Ni hao menyaga we muhoera rutha. Hindio baruthi ukona rugendo ndeto cia ku online. Menya we muhoera rutha. Menya we muhoera rutha. Ugiuga ati wakwa ngoro, ati ukuhinga studio. Ngoma ndauga ndi akwiraga uga gutungatagira ni undu wa studio. No ririo katorania. No thina mbere mundu wa Ngai. We muthigari wa Ngai. Othi na mbere kurwa bara ono ruiru. Mundu etagwo Ayubu augire atiriri, kai Ngai ageragia mundu na maundu maria mega tu. No akugerio na maundu maria moru. So here agikoma twendaga macio mega. Ithuĩ twendaga macio mega. Eko tangegeria na mbeca woneka. Ati God test me with 1 million. Tota wona ngikuheta ibi na wona nginya ndingithuka. In fact go thukite kwa mbeca. Si hawona ngiagira. Na hindi ya guthimira na igana akiona uria weka. Aguthimira na 5,000 akiona Ngai. Ndakuhe 5,000 ambikuga marura ti njohi. Na ngorane ni soda ya andu agima. By the way andu mauga magerio na mbeca. By the way labakana. Andu ngimera Ngai geria na kundwara bũrũri wa America. Wona ni ndingĩikara ta andu America. Utaki uria maikara. Atengeria na muthuri wako wona ndikoya wene. Ugerio na muthuri waku ndukoya wene. Mama ngĩndurenda. No ugerio na muthuri Ngai akuhe tu muthuri. Kana he wakwa wone ngĩtiga ũyũ wene. Wone ngĩtiga. Tu wambe mutige. Baungeri na wako wone ngĩtiga ũyũ. Ndino ũtũndio wakwa. Ngeria na wakwa wone mutige. Jesu nare akore. Ngai tota ngegeria na V8 wone uria ngugutungatira. Ngai tangeria na Prado wone uria ngugutungatira muturire-ini wakwa wothe. No Ayubu augire kai Ngai ageranagia na maundu maria mega tu ona maya moru Ngai e wira-ini. Akira mutumia wake na andu othe akimera naked I came naked I will go. Ati ndokire ndi njaga na gucoka ngacoka njaga. Mundu wa Ngai ni uhoyagirwo rutha. Ungikona ciana ciambi gukugia menya we muhoera rutha handu. Last time niliambiwa niko Qatar kupiga umaraya. This time sijui anasema aje. No sio Ngai nake. Oh yeah. Pole. Pastor unajua hadi kuarana. Mimi yenye nimewekelewa, even I ask myself if there is another person using my name. Na hivyo harusi ndugu arauga mimi life already mmesamehe but shida no daily mpaka imefika mahali nikaachana na wao warareja. The problem nikiuliza hii laana niko okay kindu kimwe mwari wa ithe witũ ngũkwĩra baruthi na ngwari kiugo kĩu gĩthĩinĩ wa proverb. Biblia yuga kĩrumi gĩtarĩ na kĩgerereri no ũrĩa thũngũrũ ĩtangĩgwatwo nĩ mũtego. He kĩrumi gĩtangĩkũnyita mũndũ wa Ngai. He kĩrumi gĩa ũtũrĩko. Atĩ rĩu baba wanyu atindaga akometa hau nja akauga baruthi waga gũtũma 2,000 ũgũtũra ũthia na nda gũtirĩ. No tũmere however no ũkanja wacigo icio. No however no ũrahingũra mĩrango. No ũrahingũra mĩrango. Menyaga gũkanja ciugo icio. No karegana nacio biũ by the way. No kauga ciugo ici ti ciakwa. Tũkomithagia na tũgakanja mũkari o yothe. Ndũĩ nĩ amakũmũkaga. Ndũĩ. But you cancel. That's true. Wagĩrĩire ũtanakoma mũndũ wa Ngai ũkauga ciugo ciothe mĩario yothe ona iria ciario nĩ cia rũtũrĩka cia kĩ mũndũ ũkũrorire akũmena ũguo ũbateki mũndũ akũruma kana mũndũ ũkũona na ngari njega kũiguĩra ũiru. Amauga ici nĩcio marahoya ngoma nacio. Mũndũ wa Ngai ndagũthaitha baruthi he kĩndũ kĩmwe njĩraga andũ a Ngai ndũkanaingĩre mũrĩngĩti-inĩ utaugĩte I renounce everyone. Utaugĩte Isaiah 54:17 ĩrĩa yuga no weapon gutie mutu wa mbara harire iguru riakwa gakatia nacio ciugo ciothe cia kunjukirira ni ndacirega. Biblia ikauga riu ni igai ria ndungata. Imagine ati igai ria Ngai kuri ithuĩ ithuothe ri ni kugo kwa ciugo iria ciothe cia gutukirira. Very good. Mundu wa Ngai woka ukiumagara rucini uga ni ndaregana na mĩario yothe tondu ti andũ othe makwendagira wega. Kuri andũ angĩ maigua toraria gĩko
kuri ngoma kumenagira taru no guo wongereire kamwiri tondu umenye Kenya wahinja winako wanora ndureciria wagia ngari urahoya ngoma wathina nduri hakiri wagia that is alive in Kenya. Riu wagiririe kumenya atiriri waingirana na mundu uci muno ni umbitwo no anyita waruta wira muno kigongona-ini urenda kugwithia pastor. Those are the things. Wonekana na mwana wa pastor ni kwendithiriria. Yet there is no way you will fit. No tuga hatiriri thina ni hoye ndire na muratongi koro iguru tigwito ngai ngugikatia ndiraigua migambo yaria mathire tene na ndige sirioro wa muciurithi kaundu gothe ukauga no ugetherwo mahitia mundu wa ngai riu ndungikenia giki kirindi abohotane ruo rwa mbere ndakwene ruo rwa andu toria andu no mahote ruo rwa mbere andu a ngai ni gutoria andu ruo rwa keri maniriria ngoma gakuhoera rutha baruthi ngoma ngikuhoera rutha na ndumenye ni ngai ni ngoma gakuhoera rutha ngai arenda kwigocithi nawe mundu wa ngai no urume muthenya uria waciarirwo no urume muthenya uria waciarirwo na rĩo baruthi auga ciugo njega mũno uga atĩrĩrĩ nĩ tũtigage torĩa Ayubu augire ngai ndageranagia na maũndũ mega tu ona moru rĩu andũ mauga ngai ngeria na milioni 10 wone ngĩgwakĩra kanitha ndĩ wika ngai ngeria na ngari wone ndigatĩra ministry ngai ngeria na kũhe nyũmba ngai ngeria na mũthuri ngai ngeria na ngoma nĩ akũhoyagĩra rũtha ona andũ ngai yoga na nyimo mũgeria nake ngai auga ngeriai na gĩcunjĩ gĩa 10 auga indo igĩrĩ auga ngeria na gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi wa kwĩyendera so mũhothi waku na gĩcunjĩ gĩa 10 no cio ngĩgeria ngai nacio two things gũthi kũriũkia andũ ti kũgeria ngai that is a mandate gũthi andũ hena mathiko uge nĩ ndĩrenda kũgeria kana ũyũ nĩ agũkĩra tondũ ana narega gũkĩra rĩ ti ũramũriũki nĩ ngai arega mere mũthikei tu but kĩrĩa ngai akwĩrĩte mũgeria nakĩo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 na kĩndũ gĩtwo mũhothi wa kwĩyendera nake ngoma agĩtara indo ici watũthomera indo iria ngoma atarire akĩra ngai nĩ tondũ nĩ ũrigicĩirie ciana ciake koguo ngoma angĩkũhoera rũtha rĩ amba gũkũhoera rũtha rwa ciana baruthi njĩra mũndũ atĩrĩrĩ ndũkanathekerere mũndũ nĩ tondũ wa mwana ndũkanathekerere mũndũ tondũ mwana nĩ aranyua waku nduohete nyororo ndũkanathekerere mwana wene tondũ nĩ areka ũndũ baruthi mũndũ wothe wa gũthekereire rĩ ũgĩthiĩ kwetha ng'ombe ũtukũ rĩ no rikahe kũndũ mwetĩtwo mũgethe ng'ombe na ti cianyu wera gũgethe ng'ombe ũtukũ nĩ ũndũ wake kũhũthio na kũnyararwo nĩ kũhũthio na kũnyararwo no ũmũthĩ ũgĩkinya gĩcagi na ti gwĩtĩĩa no ũnjige hau kambĩ ndaumĩra na ona agũthiaga na gũkũngwatanĩra ona akauga mũkuue nginya harĩa kambĩ tondũ ndũĩ rũciũ rwa mũndũ harĩa rũgakinya ndũĩ mundu mwe ararumire pastor mwe I think umeona hiyo kitu not wa guku Kenya na wagana muhunjia nyendete muno araruma muhunjia ucio akimuruma mundu ucio ararwara ri mundu uria ungiamuteithirie ri thakame no imwe pastor uyu no we ukoragwo na O negative sorry akero riu na ni turenda gugwika operation iri guti mundu ungi na ti stories ya Abunwasi ni story a real story arero tondu urenda gwikirwo ni gwikwo operation iri ndungiko gutari thakame na ni turabatara O positive na ya kutinjiganu ni wabatara wambe ucugurikirwo na thakame kuo na ndakwira ndukanarume mundu ndukananyarare mundu ni ukamubatara muthenya umwe we urutaga wira reception meya ndukanahoerwo rutha baruthi harĩa andũ othe mageraga andũ acio othe mageraga magĩũka kũu nĩ ndaraca nĩ ndaraca yaku ũmatiriti wega one day mani ũkaumagara ũthiĩ bũrũri wa US niĩ ũkaumagara ũthiĩ nja wa bũrũri na niĩ ndamenyire hĩndĩ ĩno ndathire UK atĩ andũ nĩ ũgakora andũ na andũ a UK ngai amũrathime nĩ ndĩroka rĩngĩ ihinda rĩtarĩ kũraya nitawambia watu wa Germany na UK I'm coming no ndamũthaitha ũndũ ũmwe andũ a Ngai tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ndũrore ũkahetũka kĩgerio ndũkanathekerere mwana wa mũndũ
ndukanatheke mwana tandu ena autism, ndukanatheke mwana wa mundu tandu ena wonje, ndukanathekere mwana wa mundu tandu ndari ahika na ndari ahikania, ndukanathekere mwana wene tondu ndeka ni rutha hoirwo baruthi. Ngoma atwira atia bibia atwira ngoma ekire atia ngomera Ngai atiriri ni tondu ambire gutara ciana, koguo ni kuonania ahoyaga rutha rwa ciana, na thina ahoya rutha rwa ciana, ciana ciothe no gukua ciakuire. Ungitwa me hau kienda ni haria tutari na time, ahoya rutha rwa ciana. Daudi Ayubu araheirwo riboti, ciana ciaku ciuma nyumba ikiria ciothe mwaki woka wacicinira, kwanja ni kuhia ciaheire. Ciana cia Ayubu ni kuhia ciaheire. Mundu wa Ngai ngoma ni ahoyagira ciana ciaku rutha, mhatuka kigeranio gia ciana. Hindi ukona ciana ciaku ni ciranyua mandukana citigire kirumi, hindi ukona ciana ciaku itire no teithio. Atari mami atura anjuragia ati niki itari ndamwakira mamu wa baruthi ni akire. Baruthi ni gutangatha ni kuhunjia, na gutire kindu githina ta kuhunjia, tondu wahunjiria andu ni wenda wetia sadaka we mutunyani wauga kiugo wethagirwo. Yani ngoma akoragwo wethete o we baruthi no mi andu thina akiro guka kuga ni pastor Ngaruya ndehire akabaige turaga wira no nya riu ingire umwe aria maratwarwo Haiti, ingire umwe wako gutwarwo andu kuria Haiti yende na mekirire handu ona andu ndiakirite ngira mwathani atiri tubote twatindira mujeci ungi murata wakwa na ira na turane muthigari ungi murata wakwa muno haria kuria rugongo, ndauga rugongo ni umenyaga niko anjira atiriri unakaa ndamwira hapana ni ndutaga wira wa kuhunjiria andu gwe thina maguta mari thina marikia guitiririo mundu mundu wa Ngai tikwenda twendire kuhunjia, tikwenda ndiritana kwa mundu ina akiri ciake na degree cigana, ndina degree 5 hau, no degree ici ciothe 5 ndicigite hau gatiro, cigatiro o haria cingira ndeithia guku bururi-ini, o haria cingira ndeithia bururi wa nja, na thi ndeigire wira wakwa kuria US mugweta US wakorora arwaru na kina andu na nduike ndagitari ngakwira tuwe caregiver nduike caregiver ni ande qualify gutuika ndagitari na nduike character Bishop Jau ali munene wa jeshi guku Kenya na aruta akwira wira kwa kiria kwa gweta kwa Facebook igere kwa headquarter kwa Facebook igere kwa no ri ino ministry na niwe tuma turumo tukuna muthenya niwe tuma watu sabio tondu twaga kuhunjia twina bara na Ngai, twaga kuhunjia ngoma gakena, wahunjia ashirikano wa matema ukamirira ko ahunjia ni thina ni mahatwitia bia ni mareka atia ni kureka atia riu no irekereiri kwi Ngai. Angikoni ngoma kuhoire rutha umiriria mundu wa Ngai, ngoma kuhoire rutha unotaga na ciana hatoka kigeranio kiu gia ciana mundu wa Ngai, tiga kuruma ciana ti kwenda gwa ciana cio cingiurio no ciende na mbemwe no tiga kuria ciana ciaku kana ciathire kuu cia kimira cukuru ona yo nduoka na mbemwe. So mwana ucio ri muhoere tu muhoere tondu ngoma wathitangirwo kwa Ngai ni ngoma nake Ngai akiuga mundu ni anyendete akirwo ni tondu wa ciana akiuga thio huti ciana ndugaciurage ikihutia githomo mamwana araika kigeranio thigwika kigeranio agathoma na ciothe ni acoki aikare kigeranio ndari kindi angeigwe kindu gia keri mutumia ngoma agwetire ni family baruthi mauja maugenagia muno na igongona inene witagwo Pastor Ben Kegei wa college CM yake ni muthenya wa hiyo na Pastor Ben Bishop Ben Kegei akurathime hindio family ikahutio ndokathorota family yene tondu riria family yaku ikerekerwo mundu family yake itari yerekerwo aragia uria kwenda no riria ikerekerwo uguo waragia na miheho baruthi mundu aragia na miheho ciaria ongeigwa muhunjia kiuga God hate divorce uigwa mabanga twendi makiranda hua kuria andu angi matainukaga kwao ti kwenda matire gwa kuinuka kuria andu matari kwao kuria andu matari andu ao mangicerera baruthi tanjira wina andu taya marakwirire haha kiria wita wate ino ita wate haria Sarama
family ĩmwe andũ nĩ mathira. Mlima Chui. Yeah. Mlima Kiu sana. Mlima Kiu. Family ĩmwe andũ nĩ macokanĩrio nĩ mathira. Maĩ mahiũ mũhunjia ũratũrehera haha. Metoro. Na waigua umanja ngai hewa. Ambaye ino nĩga kũraya na gĩthigithia kũu. Kũrĩa maĩ mahiũ. America nĩ yatangathĩte. Ĩraugire kuma harĩa Suswa. Kwa Batongo. Nĩ kwa expect no kume volcanic anytime. Kwa Batongo. Na so andũ a Ngai magerio no hoerwo. He mũrata witũ na barothi tũtiongana nake akauga atĩrĩ kũgĩa mũtumia ti kũgũkinya. Konya hero ngeu ainire angarwa gũthiĩ Rũraya. Aroinia na ruo rũingĩ mũno. Nĩ ta Monisi arehire kendigana cia Monisi. Mbona mbokestima sana. No ndungata yota twari nayo nĩ okĩte gĩtengera gĩakorwo na ruo rũingĩ mũno. Family no hoerwo rũtha. Na family yaku yarĩkia kũhoerwo rũtha. Ũtarĩ na Ngai no ũrume nginya mũthenya ũrĩa waciarirwo. And that's why I normally encourage all the single mothers and single fathers. Ngai akũmĩrĩrie na Ngai agwĩkĩre hinya na Ngai agũtirĩre. Kĩgeranio gĩkĩ kĩa ngoma kĩbataraga gũtua matua. Kĩgeranio gĩkĩ kĩa ngoma kĩbataraga tu mũndũ wa Ngai. Tondũ ndakwĩra gĩũkaga na maũndũ matatũ. Wrong impression rĩ. Wrong impression agĩti kũyũ nĩkĩ? Character assassination. Yani character assassination. Naguna kuonwo rĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩo no tiguo hana. Ũkoneka wĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩo no tiguo hana. Ũrĩa andũ makuoyaga tiguo. Yani ũroywo but you are not like that. Iyo nĩyo yonanagia nĩ ũhoirwo rũtha nĩ mũcukani. Na ruo rũu watorania. Nĩ hau igua mũini wa rwĩmbo augire gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa maithori. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa ruo. Ngũkĩnyuĩra nginya ndĩkie. Nyumĩre ndĩ mũhotani. Gĩkombe gĩkĩ nĩ ngoma ũkũhoyagĩra. Nĩ rĩrĩa ũgakora wĩna macira ndũkanathekerera mũndũ wĩna macira nĩ ahoyagĩrwo rũtha. Ũgathingithwo nona ta ruo ũyũ nĩ ngoma mũhoire rũtha. Nona ũcio wanyonia ũcio nĩ ngoma mũhoire rũtha. Tondũ aikarĩte hau matukũ maigana atĩ Maingĩ. Aikarĩte matukũ macio no nĩ gwakinya. Mũrata wakwa mũrata wa Mwathani. Nĩ kũrĩ ruo rũrehaga riri. Ngai arogũteithia gũtorania. Rĩrĩa andũ magagũkĩrĩra ndũkaneyũrĩrie. Jesu augire marekere matiũĩ ũrĩa mareka. Stefano noguo augire awa yũkia roho wakwa moko-inĩ maku. Marekere matiũĩ ũrĩa mareka. Acio othe magũthekagĩrĩra. Acio othe makũigĩra. Wagĩrĩire tu gũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 7:8. Ukauga thũ ciakwa ndagũkĩmwĩra mũtikagenelele tondũ ona ndagwa no ndiũkĩrai nyũmugaga nĩ ndathirire nyũmũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga. Ũguo nĩguo Mika augire thũ ciakwa mũtikagenelele tondũ na rĩrĩa ngwĩte nĩ njũĩ no ndĩrĩrũgama. Ona rĩrĩa ndĩ nduma-inĩ no arĩtuĩka ũtheri wakwa. Mũndũ wa Ngai tiga gũkua ngoro. Arahũka. Ona we hoirwo rũtha. We mũtorania. Ona we hoirwo rũtha. Ruo rũu rwĩna ũira. Ruo rũu rwĩna ũira mũndũ wa Ngai. Ruo rũu mũndũ wa Ngai rwĩna ũira. Na no ngũkwĩra rĩngĩ ruo rũu mũndũ wa baba rwĩna ũira. Na Ngai nĩ agũkũhotanĩra na gwĩkĩra rwĩmbo rwerũ. Na gwĩkĩra ũira mwerũ. You are more than a conqueror. Ruo rũrehaga riri. Ndinahota gũkũrehera ruo rũu rũngĩ rwa Ngai. Ndakũrehera tu ruo rwa andũ na ruo rwa ngoma rwa kũhoerwo rũtha. Na tuona akũhoera rũtha kĩndũ kĩa mbere nĩ ciana, kĩndũ gĩa kerĩ nĩ family, kĩndũ gĩa gatatũ nĩ mawĩra na nĩ indo ciaku, gĩa kana nĩ mawĩra, gĩa gatano rĩu agakũhutia we mwenyewe. Akũhutia rũgama ta Ayubu. Na Ngai nĩ arĩhaga mũndũ na kĩndũ kĩngĩ. Ngai nĩ agwĩkĩraga ũira wa gũtorania. That is not the end of your life. Encourage yourself.
igenyo iria ciothe wanaigĩrĩrwo, irumi ciothe wanekererwo, reke ngũhoera mũthenya wa ũmũthĩ. Gatũrũme ka ũthingu, mũthamaki wa riri, wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo na kwambarario, we ũtarĩ wanoga nĩ gwĩtwo Jehova, we ũguũragĩria andũ aku njĩra ciaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, we ũconorithagia thũ cia mĩtũrĩre itũ, we ũrũaga mbara ĩrĩa ĩitũ gatũrũme ka ũthingu, we unaga mĩguĩ ĩrĩa tũtũmagĩrwo, we Jehova weheririe rũthingo rũrĩa rwarũgamĩte gatagatĩ gaitũ na ithe witũ, nĩwe tuoka Jehova kũrĩ we Mwathani, andũ aya aku mena ruo gatũrũme ka ũthingu, andũ angĩ ti hahũthũ kũmarekera, andũ angĩ ti hahũthũ gũtwarana nao, andũ angĩ ti hahũthũ kũrĩanĩra nao, andũ angĩ ti hahũthũ Jehova Mwathani kuga nĩ twamarekera, no nĩ tondũ wa kiugo gĩaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, reke gũciarĩke Manase rĩrĩa Joseph wamũrathimire agĩa mwana wa mbere amwĩtire Manase. Manase nĩ kuga nĩ kũriganĩrwo ruo ruothe, nĩ kũriganĩrwo kĩeha gĩothe, nĩ kũriganĩrwo maithori mothe. Ndagũthaitha mũthamaki wa riri, gũciarĩka Manase thĩinĩ wa andũ aya aku, gatũrũme ka ũthingu, mbara iria magereire, ruo rũrĩa magereire, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmataũkwo, no we Mwathani ũngĩhota kũmataũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ ruo rwa kerĩ rũrĩa ngoma tũhoyagĩra rũtha, Mwathani rwa mbere nĩ wrong impression na character assassination, kũigĩrĩrwo igenyo tũtarĩ tweka, gwĩcirĩrio maũndũ tũtarĩ twecirĩria, kũigĩrĩrwo igenyo tũtarĩ tweka. Jehova ndagũthaitha mũthamaki wa riri, aya manakorwo na character assassination maririkane mũthenya wa ũmũthĩ, aya matigire gũtungata tondũ wa kũigĩrĩrwo igenyo Jehova, aya maumagarire na makiuga matigacoka mũciĩ kwao tondũ wa indo maigĩrĩirwo Jehova. Mwathani ũrĩa ciana ciao ciekirwo, aya maumagarire nja wa bũrũri na ciana ciao ikĩgererio ruo-inĩ, ikĩgererio maithori-inĩ Jehova, reke mamenye Jehova nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ ahoyagĩrwo rũtha, mahone ngoro ciao, mahone nguraro ciao, mahone ruo rwao Jehova. Aya mahoirwo rũtha Mwathani, ona marũgamĩtie ihiko ciao, ona mekĩte ihiko cia kanitha, ihiko ici igĩthira Jehova. Mazeria shataira bona yakarabaganda riba yekerebena mazeka yata yakarabaganda riba. Marigagwo no magaiterera ngoro ciao, marigagwo no makera kĩrĩa maragerera, tondũ andũ arĩa matũraga methaga makona njaga ciao, matũre mamaragĩrĩra, matũre mamaciragĩrĩra, matũre Jehova methaga mawathe igũrũ rĩa maũndũ ma mĩtũrĩre yao. Ndagũthaitha honia ngoro ici, ndagũthaitha honia ngoro ici, aya maigĩrĩirwo maũndũ, aya mekĩtwo maũndũ, aya matunyĩtwo position ciao, aya makinyire hĩndĩ yao ya promotion, makĩenjerwo marima mariku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ndagũthaitha ona aya marathiĩrwo mawĩra-inĩ maririkane no meke maũndũ mega. We nĩwe ũkaga ũkahonia nguraro icio, we nĩwe ũkaga na ũkahonia ironda ici Mwathani, honia ironda ici Mwathani. Ndagũthaitha gatũrũme ka ũthingu, we nowe ũngĩrũa mbara ĩno, we nowe ũngĩmarũĩrĩra, we nowe ũngĩmatirĩrĩra, we nowe ũngĩmaunĩra mĩguĩ. Mika akiuga Jehova, thũ ciakwa mũtikangenerere rĩngĩ, tondũ ona rĩrĩa ngwĩte no ndĩrĩrũgama rĩngĩ. Acio matũthekagĩrĩra nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrakinya, Ngai amaconore, Ngai amekĩre gĩconoko, Ngai amekĩre ruo. Acio othe makũigagĩrĩra igenyo, acio othe makũkagĩrĩra. Tiga gũkua ngoro mũrũ wa ithe witũ, tiga gũkua ngoro mwarĩ wa ithe witũ, ũtigarĩtio hanini umũkane. Oh my God, Saitani akĩhora Ayubu rũtha, akĩmũninĩra ciana, akĩmũninĩra family, akĩmũninĩra mũtũrĩre, akĩmũninĩra wĩra wa moko make, akĩmũtunyithia indo ciria ciarĩ ciake. Oi Mwathani, ndagũthaitha gitĩra ngoro cia andũ aya, gitĩra ngoro cia andũ aya aku, gitĩra ngoro cia mĩtũrĩre yao. Oi Mwathani, oi mwĩhokeku. Mũini wa rwĩmbo akiuga Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga, na nĩ ngenda kuona riri waku Mwathani. Mũini wa rwĩmbo akĩrĩkia kiugo kiu akiuga ũngĩkona ũru ũkahitha,
ndakohera umuthi Ngai angikona ndwari agakuhitha angikahoya rutha ni undu wa ciana ciaku agacihitha angikahoya rutha ni undu wa kihiko giaku agakuhitha angikahoya rutha ni undu wa muoyo waku agakuhitha angikahoya rutha ni thu nigetha iguconorithie nigetha ikunyararithie nigetha iguconorithie Ngai witu agakuhitha na kuhotanire mbara ciothe ndagutiga moko-ini ma Ngai Ngai uria utagagutiganiria mundu wa thi no akwende na akumenya uguo tuhu no uyu Ngai ndatiagira andu mauthi nierire Samueli ndatiagira andu mauthi ndakuiga moko-ini ma Ngai o kuria ari we utagutiagira mauthi na guturire njira cia hotani na nja ya muturire waku wi murathimi wa Ngai wi murathime wa Jehova eke Ngai aturi akugitirite reke Ngai aturi akumenyereire reke Ngai aturi akuhotanire wi wa bata maitho-ini ma Ngai tiga kwimena tondu Ngai niagwiciria meciria mega na mathayo thiini wa Kristo Jesu witu na Roho Mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Amen. Yeah. Wow. Thank you so much. Na Ngai tene mwagereru iguru ria mahinda mothe. Na barothi twina andu aingi mena macira magoti-ini. Twina andu mena macira na ni andu aingi. Ndikoma gwetarĩtwa ndurona uyu ena cira igoti-ini uyu ena cira igoti-ini ketore tumahoere tuneke mwe Mwathani nitwaneana andu aya othe Jehova mena macira maramagumira ndaguthaitha we tua cira na kihoto matiri kundu kungi mangiurira amwe no morire tondu mena Godfather angi no mehoke mahinya mao na icoka ciao na mena maundu manene no ndaguthaitha mena makesi ma ciana umahotanire amena kesi ya mwana wao umahotanire amena makesi ma migunda na nyumba umahotanire aya mena makesi ma maundu mothe twamaiga na kuriwe aya macirire atiri Jehova Ngai torio toraga muoyo githe tiwa watu tumanira umuthi ati ni waheana riri ndaguthaitha makesi maya makinya muico ithuĩ tũtiria makesi ndaria kũgĩe na justice na kũgĩe na ũhotani ũmũthĩ Mwathani ingĩrĩra maũndũ maya mothe na ũhotane nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku aya othe mena ruo na mathĩna aya maremetwo nĩ kũruta arwaru thibitarĩ aya mena maũndũ maya mothe maritũ message ici ciothe ci message WhatsApp-inĩ othe nĩ ndaria hinya waku na ũhotani wa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa grace ya mũthenya wa ũmũthĩ maninĩre makesi maya no hotane magithi kesi-ini werire Paulo ni ukamwira ciugo iria akwaria naho Ngai ona remena maroya Ngai mahe ciugo cia kuhotana na ni thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu na wa Roho Mutheru wa Ngai nikio twetikia. Amen. Amen. Wow. Thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you so much. Na ni undu wa session hiyo twakorwo nayo mahinda macio ngatho nyingi muno niwe uraturumirira na we uratuthikiriria asante sana mbere ya tuikirie namba iri hau screen-ini iria ukuhuthira gutuma offering yaku sessions ici nitutumaga offering tondu giki no kihunjio kana ibada tere ya kanitha-ini ni undu wa andu aya itu a online ibada ici tucirehaga ni undu inyuĩ muri online na koguo iyo ni namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering yaku 0710 180 200 0710 180 200 0710 180 200 nĩyo ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering yaku tũtanaikĩria ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center acio nĩo ngũthi harĩ wĩra wa gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa floor ya mũciĩ ũcio waku flat roof kũrĩa igũrũ
we uraka apartment kuria corridor-ini faranda-ini stairs-ini riko cioro no wikire terazo ona bedroom ti koragwo ihehu na ni easy to maintain na ni affordable rukirio gwika ni kwaria na ngothi cia gwikira terazo makwendageria material na oho magwikira installation na bashi yao cia thimu ni 0798333000 0798333000 na joe mweke uyu jokie gatho muno makiria kuri andu aria mathiete makahurira andu amegwitwo Express Terazo Center na makamekirira terazo thutha wa kuigwa gukugwa Baruthi wa Thayo TV gacokia gatho nyingi muno makiria ni kumehoka mutuihokete na riu ningi mukahota ona gukorwo mukimehoka na kumahe wira kuma kaunti itiganite ciambitio ni Naikuru, Embu, Meru, Murang'a, Kiambu, Nairobi, Machakos na Kajiado. Kune kumwe gwa kuria twikirite na tugacokia gatho nyingi muno makiria. Taru yawe na terazo ngirora taru video yekirwa ho ni producer. Iyo ni terazo igithambio. Ukona terazo nguru kundu hihi wekirirwo wiciagi ni wekirirwo uru tamakana ko tigwikirwo wekirirwo uru no kurwe igithambio no iko ikindu githaka muno makiria koguo no wega kwaranĩria na Express Terazo Center magwikirire na iri gikorwo ithiru kana ithukite hihi wekirirwo tene no mahote gwikirira ngejeru na we urekira tha ici ona ni ukwaria na ukwatukira 0798333000 ningi ugikorwo na mundu wa gwikirira ri ni twendagia material kugukirio gwika no kumahurira makurehera material ile ciothe ungikorwo ugibatara no ni to advisaga mundu ikondo na mundu wa gwikirira installation ni kindu very sensitive muno hota kugura material coke uthukirio thuru gwikirirwo na mundu utaramenya uria areka nikio twa gutwara kure kwa Express Terazo Center acio ni andu ohigireru wira-ini ucio wa gukorwo magikira we nawe uratuma mbeca Kenya tamaka mundu witu ni urahitia ni kwa kuhuthira kindu gigwitwo tap send ni njira huthu muno makiria ya gukorwo gituma mbeca guku bururi-ini na mabũrũri maria mangi tap send irahuthika kuma mabũrũri maingi marahuthira tap send weko ni wenda gutuma mbeca Kenya na wi mabũrũri-ini matiganite ndenda guguthomera mabũrũri maria tap send irahuthika nigetha uko wi mabũrũri macio wi umwe waria ingienda makorwo magikati magituma mbeca na tap send no no gakurora kana tap send irahuthika bururi ucio ri tap send ni njira huthu safe na ya naihenya muno makiria na ina rates njega muno makiria. In fact kwa ihinda riri transfer fee ni 0 ni kifugu ndora charge gutuma mbeca ukihuthira tap send na we customer mugeni utume makiria ma dora kuma 50 guthie na iguru tamaka ni uraheo dora 20 kana 25 free kirio gwika ni wahuthira promo code ino ngukuhe ya Marymash 22 na wikire capital letters make sure wahuthira promo code ya Marymash 22 kwa wahuthira promo code yo riwe mundu witu ni ugukorwo ukiri na mweke ucio wa gukiheo discount yo ya $20 kana $25 mafurita US, Austria, Belgium, Canada, France, Germany, Ireland, Italy, Netherlands, Portugal, Spain, na Korea, Dubai, kana mafurita mothe ma United Arab Emirates, mafurita macio mothe no hota kuhuthira kindu gigwitwo tap send na make sure wekira Mary kana promo code make sure wekira Marymash 22 Marymash 22 make sure nayo promo code ile wekira enyitanite nduga space ona hanini Marymash 22 in capital letters na wina mweko wako amukira $20 kana 25 free ni kuri customer mweru uri uratuma kuma $50 guthie na iguru huthira tap send umuthi gutuma mbeca guku bururi-ini nducokorori mwega ungifatara go verify promo code yo no gutwandikira kwetukira 0798008008 nigetha utumirwo promo code yo ona ningi verify kana bururi ucio waku no uhote kuhuthira kindu gigwitwo tap send. Producer ne gukwandikira promo code yo ya Marymash 22 in capital letters na ndukae go space nducokorori mwega tobe tukiria tucokerithia kahinda gatari kuraya nyumba tuthimiti na tiles tu geria Terazo umuthi guku kwa Express Terazo Center tuina material ciothe cia guthondeka terazo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuina polish, HCl acid, black and white strips,
mbaũ iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Hello everyone, this is a video to guide you step by step on how to download TapTapSend app for sending money abroad. First of all, download the app from Google Play or App Store. Then add your details, your name, your email, username and password, and create an account. Then add phone number and secure your account with the confirmation code. Select your recipient country. In this country, we'll choose Kenya. Then use the promo code MERIMACH22. $20 bonus credit will be credited to the recipients. Add the amount which you're sending, in this case $50, and then add the recipient's details, name and number, address, and fill in your debit card details. Payment successful. Within minutes, your money should be credited to your recipient's account. Use the promo. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Thank you so much. Karibu tena na thank you favor blessing Motuota Shiro. Rose Dunge and Moremi Mogudo to Moriwa James. Thank you Gladys McCormick, Mary Zion, Mudoto Zukal Sule, Josephine Mwaneki, Kathy Kate, Santa Sana, Damajao, sorry. Baby ya mudhe gaide kama nomaki, hii baby ya mudhe ajiliano. Kami dia tu asa inake TikTok, na kijina no uli gendari kana. Oh, ndari kana. Okay. Baby ya mudhe ni madamu ato inake uli ya ina thina wanyodo. Oh. Nidi unakudari kana nwe. Alice Buya gaideka Sarambogua na riu nona no adigira bara ha ndo wame no athi UK riu gutigwo ngiurio nire na ndio ko to ndori uguo na mundu ngiria no gukuria ni da the UK and UK I'm coming. So good show that I think na radio the marerorera santeni sana Mr. Maina ndakire guku karibu sana. Thank you Faruthi. Ndi mwagana ndi na kaundu na kanini ngai ni amenyereire. Yes. Na ndakana kijana ukamuona murega na mwena thayo ona indi na thayo mwingi wa Kristo. Yes. That's good. Nina ni ndi mwega na mundio nake no mwega. Ende ni mwotokeria ke. Ende ni maundu na maingi mega mara meku. No nyambe itage muhunjie mbere yaku. Umuthenya tikaka wama. Turio kathia. Turaikaria na kiaru tuguthia kiroko thithatu. Ndokiro thithatu. Ndahura thimu ngada miona. Ndio mahodoka studio. Hale. No ngai akiri murithi. Ndahura thimu ndanona. Na ndienda ahure thimu wi akore ndiho. Koguo ndatinda handu rugamite. Ni ndaigua maguta bangi kimwetereire. No njiro mundu wa maundu maingi. Riu ri kure ndi Faruthi ri. Hende ni maundu maku ngucia mathi magirite. Yes. Na nyambe njire athea othe magurute Eden. Kai murendo batai, kai muri agoroi. Kai mwina bahati nene. Ni tondu o muthenya ona murikitie kugura kai muri tongai. Ati ona murikitie kugura project iyo ri. Maundu mega ma konsa no marathie na mbere. Kinya ngari gwatiriri. Kai mundu tufaina tu wakwa ona ti otu ati tunyitanite. Kai tugekwa twi gatagate twi Moi Avenue hare gatagatini. Kai tugekwa twi gatagatini. Indi maundu ma konsa ni mega muno na mathiete wega na ngacokeria ngai ngatho. Ni tondu project ni na twikire ya kurika
na wona yarika ri andu no mathi na mbere na kuriha ndego nyora matari nginya horo wa tap tap riu kwanja ukiriha mugunda tap tap send riu ne yararia ne yararia good wala no tuma mbeca akutulicie mugunda wathira Mr Maina akone muhothi uratuma akorwo ni kire giothe uratuma Kenya thaici muthira tap tap send no yega ni kumera maundu maya tondu aingi ao magieka ni mitumire ya mbeca muno na ngaicokeria ngai ngatho ni tondu ngwiciria ona aria magurite kugeria ngai nyamonekanire ona aria magura kugeria ati kana no hote kuriha ngai nyamonekanire he mutumia twaria nake anjira atiriri ni ngutura hoya ngai uri hoyaga tondu ni ndaigirire actually ona deposit aigite ya 200 tondu na igana no ndaikia no ri aria mong aria mekire transfer title deed ciao kanjira kuya mbeca ciro munake ri ataherewi ugu niguo ngai ekaga andu ake nduka ndatigite wina buroti imwe he buroti baruthi yatigarite na buroti yo ri actually tugutigara yatigarite ni twendetie Eden yothe gathira no maundu makoraga mundu he mundu anyitirwo ni kabata gake kana ihenya na agikinjariria akijia tondu kondo gweteria ri wanaigua mucino igira to maundu tungi uguo ri muri nda kwibanga na ngacokeria ngai ngatho ni tondu ahotire kunjira mbere ya tuthiite muno na koguo buroti yake ndiramikire on sale koguo kuma Monday buroti yake ri on sale koguo ni ndira ino irambiririe koguo ndira gatiriri koguo aikoe mundu ahatokereirwo ena the only last chance tokoro opportunity ironekire ni undu waku hena buroti imwe tu just one na tokoro bio rahoya na ngai ukamwira ngai ukahoya tore muhunjeri mwe ahoire ndege gicero ithu ndege ndege cereirwo nake arahoya icerangirwo ni getha korwo ngoro ndakinya no ukora kinya ndai kana he mathabu areka rugatiri kandemi tondu nake maundu na maingi tokoro ni hau na ni urendaga buroti Eden buroti ino amwe itano na mwene koi yaku na manyite wega tigiri koguo nduga ono ngora ndukagure gwitigiri just one ni tawite memero mundu ngena ndeka tiri baruthi haria ngomete town ri town yothe ranugatia gas town yothe ranugatia gas riu nyambire ucuka ngari nyambire kugamba hetio ingeti mono mundu babo utea system yo ikigacoka kumenya kira kirandia ri ni mundu au pore wa ngua nake orete mumero akanjira hi leo town yothe ranugatia gas no tia gas ni ndacoka kurigana kumbe tu ene evo ngikora koguo angĩkorwo tokorwo buroti ĩno ĩratigarie nĩ ũndũ waku na koguo hena buroti ĩmwe ĩkũrĩa Eden Estate Konza itũũra rĩa Riri nĩ tawĩrĩtwo he buroti ĩmwe ndiganu mũthaiga na baruthi ĩyo na magakũgũra rĩ ĩyo nĩ ya Maryland okay ona mangĩtuĩka atĩ ndĩkuona mũgũri ona ndigũcia nĩ tũgoka hĩndĩ ĩngĩ tũmianĩrĩre atĩ kwĩna buroti ndigaru yagũrwo nĩ sawa yakũgũrwo rĩ buroti ĩyo rĩ ndĩrĩ ho ĩyo nĩ ya Maryland wow mainagire mundu uria waigua mothe no that is how prime the place is mainagire twara kĩneneha that's how the prime place is ati one ngiaga guthie ya gutigirwo ya ĩyo nĩ ya Maryland ona tukamenera ha hĩndĩ ithuĩ tũkĩmĩanĩrĩra rĩngĩ iyo sorry mimi koguo we etia na ugegeciria ati gucererwo gwetia rĩu gũkora no nĩ imwe tu mũndũ akagenda mũrata akorenda gengĩ Ilibakire ke kuhe namba tha ici nigetha kamũiria mari ya ĩricũkĩtwo kũmeneana rĩ ũkorwo wa metia tondũ ona kũringana na ũrĩa arathiĩ ahota kwĩricũkwo mĩoyo yake na ihenya ona nĩ tauga atĩrĩrĩ nĩ twa mĩgweta by mistake kũringana na ũrĩa araga nĩ tarenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ twa mĩgweta by mistake already nĩ akũigĩire ti by mistake no rĩu mũthuri arĩ rĩera-inĩ rĩ ndũngĩmũrenga ndũngĩmũrenga no rĩu umane atĩ tondũ nĩ yagwetwo rĩ na ĩho rĩ no ko harĩ mũndũ Ngai arathiĩ he mũndũ ũrakoretwo uga atĩrĩrĩ Ngai nĩ arĩkorwo no he this opportunity so no ũkorwo nĩ mũndũ aririkano rĩu ningĩ no ũgũkũririkania we nawe wĩigithĩtie kũrĩa Eden Estate Konza taito ci wabici mũndũ ndũrĩkie kũrĩha tũkũnengere taito yes tamaka immediately ũkĩrĩkia ũguo within 2 weeks or 3 weeks wĩna taito actually baruthi tareke ndĩmahe ndĩmahe ngamera ĩtagwo information desk aya me online ke ndĩmahe na arĩa matagũkorwo online nĩngũtũma yothe message ĩkinyĩre nginya aya ĩmenya atĩrĩrĩ Eden Estate nĩ thiru na Eden Estate
tutire na chance kana time ya kwira ndure kai turikio process title nira tugathie site visit kana tugathie investors day title cia ndeni ciothe ci tayari koguo kiria turabanga ndagika eno ri na tugutukanira very soon ri ni uhoro wa investors day ala ene tugutukenia tondu ariri mugunda wothe ni mwega maundu mothe ni mega title cio tumarigi ona tukindiri na ekosikire tayari ri ona tukudiria andu aya ni undu waki ndureke tumuonie ni kutene mamenyete ni tene mundu uguciria gwaka flat ya gorofa twendire ambie uthugura uthagathaga kuria mbeca cikuma tene yake tene tukio tukinya vision 2030 uguo konza ira guri akorwo nawe akorwo ni party ya vision 2030 na imagine 2030 gikinya na nyo igiria milioni 2 muno uyu utwarite na konza uguo uguo niguo tukwenda koguo ni tukumera muthenya tondu konza ndiri na process yeho itigarite no go transfer na mundu wothe ukinyitie buroti yake 50% kuriha nyara qualify gukorwo akiamba go transfer buroti atumirwo copy onage kiria arari hari already kiria ndahizo hane na tondu andu matwihokire ri ndaugire itua rimwe na no ndimihokaga tondu go transfer kagwire go transfer mundu anite 50% taitu kenda hizo hane sino ta joke trust you in another level that trust is in another level tondu mundu ucio ngiciria maundu mangi ni muguthumbũrana no wega wa andu ngai aya ngai akwa mendete muno matwihokire icio tukimehoka tuthia thabari no no menye umwe wa andu acio agikungia wara thabari no ndegithieka ni kurugamerwo gamaga koguo ungiona andu bari matwana thabari imwe ri ungiona andu bari matwana thabari imwe ri they in an agreement he kaundu maiguithaniirie noguo niguo twi na andu aya magurite kure mwena wa Eden ona investors all the Amaliland kuu ni mwena wa Eden undu ucio ngwenda kumagwetera ri ni uhoro wa kure mwena wa Bethlehem City Malindi Bethlehem andu mahata kurigwo tukirite atia na nindakotwo na muhoko munene muno at last week on Friday tukamahe good news ni kanyamu gaka urona hari guru riu ri kure Eden ri gutu ndurugamite ground imenyosha mzuri iko sawa muhuje tukicoka Eden no ure I can confirm wonde amutumire mbica wow tukicoka Eden no kuyogiura titie Eden Bethlehem ugurege ka twari ha ka twari ku Bethlehem Mchagamale kuwo ngicoka ungeba urigu kana ni kuore kana ni kundu kungi tondu maundu ma mathita na mbere ni njiraga no tete wanda tumirwo ndaba ndamu ni kibao gia bara ari oho ana ragio twathiri nuona haria bara ya kuingira Bethlehem ri hena signboard ya Kenya hau ya bara yo bishara nyendithie ndira ya Kenya ikiritwo hau hau kiritwo mugunda-ini to hau barabara-ini rero ngura atiriri andu angai twameria atiriri turimendagira kindu prime nigetha with time ri makona value ya kira twamendeirie na undu ucio niguo kenagia ngoro yakwa muno na gakiri barabara-ini undu ucio niguo kenagia ngoro yakwa muno kuona ati gutiri mundu ungithi a complain actually mathiaga gukena makiria na riu kuria ri na nikuo tunete mundu ucio na pastor wa bagirie neme Yukulika na uria tukiuma kurikia kwendia kwa andu magethete mbembe irio ciare nyingi muno na mbembe ngiragetha muhunjia kijere tie kuhanda ile kihande ona no tumana ngira tumana ikage thurio guku by the way na ikahurwo na ile kwa muhunjia kwendia kuhanda ndomiona kwaje he mundu ona rutakaga ri au ithu tikare menye kuhanda mboco no twarikia gukura hau ndimenya uria coka gwiciria guciakagira na maundu maingi twabangarie na wawera kiambo utihandago thaa ici wawera tu handagira andu kira wekire ri gucio wagethire mundu rotari we tondu waweru ndahandagira andu waweru ni ground manager wa Maliland na wira wake mundu ni kuhariria project icio ciothe kumikisiwa cie sawa na waweru ndonaga time angiuga ati he time akoragwo nayo ikandu angiruta wira wa kandu no aheirwo rutha ira tuga annual leave ya Maliland ya mweri mugima nigetha thiruta kawira gake gaka otherwise akorwo ari occupied ona tigana gaka andu arutaga ndamwire ndenda guthi kuhanda ndamwirite ahe mundu oi wari na ng'ombe cia kurima to no tungumwera kuhanda no handire mbebe cio mukaga na Maliland no Maliland no tutaiza ndio mali atiriri no ora guthia nya telefarothi tondu project icio na kurwo kuo ona nyumba ni ciakagwo atiriri reke ndute kiwanja nawe wake tukaganaga rent riu hana ho ri reke ndute mugunda nawe urime tukagetha hamwe ta imagine migunda ĩno yothe Maliland nayo korwo Maliland no irime yuge irime kamũiria mwakĩte
ingena mundu wa kurima korwo tutitwa kuona riri ni ngurima kurima Ndaigo terms and condition ni kile. Wewe nduteka ndaigo terms and condition ni watiriri. Rimai kaimbo ile ya bosho. No ndeka uriko mikimbo ile ya bosho. Akarusi nduke no udeta. Aya ufara uzile. Njira kwa mtu gatiri chance ya gwitetera. Tondu ngo ndahutia beko nigucoka ko. Acha kurima utake fatara hutie beko. Kurima utake fatara hutie beko na nini? Rĩu mũndũ nĩ nyata kurima na nyamũ iria cia mĩao. Ng'ombe. Rĩu rĩ beko nĩtigĩkĩria mũndũ arĩme. Rĩu ũndũ ũcio ngenya atĩrĩrĩ, rĩu kũrĩa Bethlehem rĩ, maũndũ makuo nĩ mega mũno na ngwĩciria on the part of it to did rĩ, niĩ to did icio ndio nĩ kĩndĩ na ka feeling no nĩ ndaugire hangi atĩ mũndũ akaria gũjikĩria mahiga ndina ka feeling atĩ Friday no njithirwo to did icio. I have the feeling yo to nĩ njũĩ the process ũrĩa thiĩte na kaũndũ kaka atũmĩte ndire hani na gatuĩka sorted out no nĩ maũndũ macio ma ku register ũguo na process is ongoing na kuo kũrĩa ground rĩ jambe wetagwo wa werũ ino ya Maryland rĩ nĩ kona tukaga tuko ciana harĩa nĩ igire gatuka harĩa mweki yuko ina kana kanini rĩ rĩu nona wena ni moras mato no ni moras yakagwa mira Kiambu county we kwa mera county harĩa mweki no nĩ mweki no ga kasara nĩ mweki ndagwa nĩ mweki kasara nĩ mweki nĩguo nĩ horagĩrĩ koguo rĩ nake ground yake rĩ amĩthondekete wega mũno na nĩ ndĩreciria atĩ baruthi korwo twanĩrĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ title deed nĩ ciauma rũciũ tũngĩmanĩrĩra mũthenya wa investors no mahĩtia marĩtagĩra twĩka baruthi mũndũ nĩ mũndũ nĩ twanĩrĩra investors ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ na title ĩkinyĩte 99.9 that 0.9 ĩtuĩka no ĩrũgame to ndingĩenda andũ akaimone marigwo atĩrĩrĩ kaĩ watũhenia kaĩ watũrĩ ũndũ tũramenya no title ciakinya guoko ũguo no tũkwanĩrĩra investors day na investors day ya kũrĩa mwena wa Bethlehem rĩ it's very funny to ndathio na mbathi na ndathio na ndege irathio na etagwo rĩrĩ standard gauge railway rĩu mũgithi rĩrĩ no tuthiaga jambo jeti ngĩigua gũrĩa kana no ikare harĩa mbere mũgithi inabidi uvumilie ukae na wengine ndio uko na VIP harĩa mbere no uthire ukombere ikombere ya kĩrĩa ya first class athaco pale waikana andũ angĩ othe rĩ inyuothe mwamo but there is a good experience rĩrĩa andũ marathiĩ na SGR mũkĩonagĩra bũrũri mũkĩonaga nyamũ nĩ Kenya nini mũno mahũthĩrĩte SGR kanĩndĩ ya mahũthĩrire rĩ wamĩhũthĩra nĩ Maryland ona mũtungatĩri wamĩhũthĩra na Maryland no amwe magũrĩte magatũma representative wao kuma gĩcagi niĩ kondi nĩ rũbire nĩ hĩndĩ rathire rĩ mũndũ gĩcagi ũtĩimagine rĩrĩ mamu wanyu arĩa tũgĩtwara andũ na ndege kana mababa wanyu mamu wanyu arĩa tũgĩtwara andũ na arĩa tũmatwarĩte na mbathi gwĩtene mũno rĩu tũtarĩ online ndatwara na mbathi rĩu nĩguo ũcoke gũtwara SGR yani ũramũhe experience ĩngĩ na andũ marathiaga kũria gĩcagi kamera we tiga naguo niĩ ndarĩ ikũmi na ikũmi na andũ maragia methini makambia kũmenyana kũu rĩrĩa makĩmenyana kũu ũguo so nĩ tũrenda kũmahe a very very nice experience na tondũ nĩ andũ arĩa matũmĩtwo rĩ kwĩna ingĩ mũno rĩngĩ matagĩte na chance yo ya gũthiĩ SGR no nĩ magũkorwo makĩmĩgĩa thutha wa kahinda kanini na wona twanĩrĩra nyambe ndĩmahe mũkana SGR andũ acio tũrathiĩ nao nĩ andũ makĩria ma almost 200 people koguo harĩa mũkũigua twanĩrĩra twauga tũtũmĩrei marĩtwa ma andũ amwe makamũrũgamĩrĩre please don't delay to turenda andũ acio magĩthiĩ rĩ makaingĩra ikũmbĩ rĩmwe kana merĩ kana matatũ tũtingĩenda atĩrĩrĩ atĩ andũ othe me hamwe no he mũndũ okire last minute inyuĩ ikũmbĩ namba 4 rĩ he mũndũ ikũmbĩ namba 20 na nĩ tũngĩkinya kũrĩa rĩ mũndũ ikũmbĩ namba 4 twakiuma rĩ namba 20 harĩa rĩ ona gũtigwo nyũgũtigwo by the way ona kũrĩa nĩ ũkũra koguo tũrenda twanĩrĩra ũguo andũ othe matũmane haraka andũ acio tũmacokanĩrĩrie makorwo me handũ hamwe ũguo nĩgetha nginya tũhũthĩrwo nĩ wĩra na nĩtũgũkorwo tũkanĩrĩra ndeto icio cia Investors Day ya Bethlehem very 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 soon andũ nĩ mũnyene ingĩ kĩgana gastika mũndũ gwetherwo na heo namba asa tukamahe ngobia tũcoke tũmahe mũkana provided within wa SGR ĩyo nginya tũkiuma no nginya uko na ngobia ũkĩo tondũ ngobia nĩ ĩgatũma tũkũmenye athaitha na ngobia ĩyo rĩ nĩ tũgagũtiga tũtigĩko tũkũĩ ngobia nĩ koguo mũndũ wothe ona ndũgathirwo kana ngobia marĩa ndĩrĩkaheana ngobia that day yes
haya riu na no gahi gukiuga ati tokorwo wi hau na ni rarigwo kana kure Bethlehem ni gwatigarite kanyamu maybe no gahi gukiuria tondu no menya mundu ni gukiuria ati thabari no mwathie ri riu ni na ndiari kumukendie Bethlehem City ri na no nyende maitwaga thie ri no haha na andu maramioya tari tua Atire faruthi. Tutathire maridi na andu mayo guthie ili gukira Vasco kama bridge. Leo mwana ginya merire turage komite haria. Riu ha mundu waigua ta Rosebrook ona atiriri. Yoni thatu. Ko nwirigite. Rosebrook rite ri ha. Mamu wao agithwo ni mucimuri muno. Saka agathuro ne? Daira mucimuri. Daira mucimuri. Daira mucimuri. Rosebrook daira mucimuri. Rosebrook ndo kama mtu ya hai. Mucimuri omwera mamuri hira thabari ya guthie no angitugia reke ngui. Aiko mwana ngire ni kwa Kenyatta miaka itarorete tatu. Asa ndio upande wa uti mundu gatugia. On that day I'll be the commander. Na nikisema ni tunaenda pande ya right. Oi. Hatire tena thikariria aiko na dia. Thikariria. Urona ndu meka urweka mundu ndikanzi thini wa SDR. Agekira ku. Of course moya na kia ko bombo kwa kuhoya. Mutukateria akorwo. Akanja kirero. Mutukateria akorwo ho. Anyway, eure. Nikugwe koro no gukohinda na tufuru tutigarite kuria Bethlehem City. Nikurika yari nene ya project ine na muno. Ya ina broti magana meri ma 34 yes. No kona kindu tigarite. Ni ore gyo atere ni faruthi. Nona hido project no ndege thio na mbere. He mathafu tureka ngire thita kambuni. Turora atiriri. Kwe mundu warutite 10,000 na up to now ri mundu ucio ringi ndari arahota kuongerera na rigo twahura thimu gwakora ringi mundu ucio ri ari adamant kaundu fulani uguo koguo twina brought almost 4 turogire title cia cio ri ciuke ciria Damariland tondu turagire commitment ne koguo twina about 4 titles turonia ni wega ciuke Damariland nigetha mundu ucio agigokira acoke gwethi guthi na mbere ri no turathatu ga transfer but for now twina title inya ciuko ciria Damariland uguo ni kugatiriri mundu ngi uka tukenya kwenda broti yori tutingia kumwenderia no kumsho tukumucokeria mbia ciake icio ngiri 10 arutite no icio tiguo wendi witu niko ucio wambiriirie no arikiririe yes koguo mundu ngenda icio nya no inbox yes all right haya koguo lekea na kukula mwana wa bethe wa Atlanta Gardens Atlanta Gardens Kajado yes kegwire oigo ndera kuitore kahomari ni tondu maundu maria nguaneirie ri ona mangikirwo FRR ri ithi wi bridge ndingihetoka maundu maria nguite kiongo mangikirwo FRR ndingihetoka wi bridge na kukula mwana wa Eden ri wa Atlanta ri ndiniki Eden ya kore wana kwa mwana wa Atlanta ri nigora kwira andu atiriri so far guti undu rugamite maundu mothe mathite na mbere wega and the good thing noigwa title cia Eden cia tayari ona cia Bethlehem cia turaruta do you know title cia Bethlehem na cia Atlanta cihana o citwanite yo citwanite yo ate Bethlehem no yume umuthi Atlanta yume ruju kana Atlanta no yume umuthi Bethlehem yume ruju cia citwanite yo ndo ramakia tondu aiko cia Eden cia wabici icio cia manira ri thira mundu ataitu kogu andu amako mari prepare na guthie kindu gitagwo University Day University ra ngomera atiri no na mundu wira gathire ka Bethlehem rikia mundu wira gathire ka Atlanta rikia ona ka Eden icio mothe tondu riri president ko hana atiri tukiuma kure mwana wa Bethlehem ndirahoya Ngai tuguthie Atlanta na tukumithie na kahinda kanini muno tutigo take time turenzi ko citari na tukiuma Atlanta tuguthie Eden immediately athia time ya gutaha hoguo koguo ni guthie guko tukurikia guka guko uguo kuwa no turia andu atiriri waheana mundu aguthie Bethlehem ungikorwo ni ugurite kuri Atlanta na Eden ukiheana ritwa riake ugatiriri mwandike ciothe ithatu mwandike ciothe ithatu nigetha ithi no ndetu tukumwe tumwe atiriri itu na dabeli musku fulani igine siku fulani isiku fulani tutete to kuhura thimu hiri gukuria atiriri niki turathi Bethlehem ni kuruko ngi tuhena bairiko icio koguo macio mothe ndiramenya nigetha maikare metari mamenye ati guti undu rugamite mundu mothe mathi na mbere na ti maundu mahuthu mutungatiri I know maundu macio ti maundu mahuthu
no ni ndirahoya Ngai muno anyongere hinya mweru tondu ni ndirathie ngaigua ugo ni kurutuhire muno tondu wanerera andu kindu no nginya nderithe atareke gwe mutugateri nona kuruta taito icio ni sacrifice. It is a sacrifice. Kendo maona kambuni cikendire ni tondu citiendaga kuhuthira mbeca kwa kuruta taito. That's true. Cimenda kwa gucikia wa thutha na Maryland yamba kuhuthira mbeca kuruta taito itigweke ya mathi no menye ona utanathie muno ri tutambiria kuruta taito cia Bethlehem ri ni turambitie kuruta taito cia Ndakacha na turaciruta iria cirakostire over 10 million Taito. cia Ndakacha cirakostire over 10 million over 1,000 titles. Riu ndĩrenda wone rĩrĩ maũndũ maya mothe rĩ mathi matwahanĩtio guo wothe no tũgacokeria Ngai ngatho tũkamuoya hinya mwerũ mũthenya tondũ thabarĩ ĩno mũndũ no aremererwo no nyũndũ wa Ngai rĩ safari inakuwa rahisi tarĩu ona tũrĩkĩtio guo wothe maũndũ megũkorwo mega mũno. Sure. Koguo ithuĩ tũkiuga tũthiĩ Germany mweri wa 8 rĩ no ngorwo tũheanĩte taito icio ciothe. Yeah, that's true. Ona ũrathiĩ mweri wa kana we ũrathiĩ UK UK mweri wa 8 na ithuĩ Germany mweri wa 8 na tũngĩaga gũtiga ndũgakiuga no wega no twatiga mũndũ mũciĩ ona tiga ũguo nĩ tũtigagĩthiĩ UK tũtinaria niĩ rĩ ndamũtigĩire kanitha ngĩmũtigĩra ciana ngĩmũtigĩra indo ciothe rĩu no kambuni mũkũndigĩra na account cia bengi na product ya kanitha no atũtigĩire kanitha ũcio kĩrĩ wanyu no atũtigĩire kanitha ũguo cio we no wakĩoire account ĩyo ndingĩtie ne Ogona kiurio giothe kigie Eden, Bethlehem na kuria Atlanta Highway Gardens ureka jiendo gucie no anrie na ithui kwetukira 0798008008 0798008008 kana 0720203721 0720203721 udumo gukumiriria na ngwire na Maryland ni ati itanya riao inene ni gutigirira ati mundu wothe ni egwatira handu na egwatira taito to kwigwatira handu ni kwigwatira handu na wigwatira taito iki ni kindu kimwe mutakorani na Maryland tondu njui ona mabũrũri ta US ni tugucera ica ikuhe muno makiria turoka by the way nigetha tucemanie na inyuĩ aria tukahota kurehera taito tumarehere na aria tugacemania matwethere andu tumaririe kuu nigetha tumere kioneki kiria twina kioneki nene by the way ũrathire mũndũ ndugaga maũndũ mothe mĩtambo-inĩ mũgũte da highlight ũguo rĩ nĩ mambia gwĩka mathabu ndĩno ndeciria atĩ mũtungatĩri no tũmũhe t-shirt ta 5 cia Maryland kana 10 harĩa hothe agathiĩ harĩ branded Maryland iria ũgũthiĩ wendie na kũu rĩ cioka na gũkũ rĩ tũgacira no andũ mamenye atĩrĩrĩ brand ĩyo weiragĩrĩria rĩ ona nyũ mĩtambũrĩte ĩni sawa. Gladys Mokonik, tukutane huko kwenu kabisa. Na mwagijo ni Lucy wa maitho wa Waweru. Twaithaga muno. Ibeste gĩakwa muno. Na nĩkĩ ũrĩa tũgeithagia mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Finesta. Lucy. Lucy rĩkũ? Lucy ũngĩ. Kũrĩa Ciaro. Tego Lucy kana Beatrice? Beatrice. Beatrice. Tugana no mya twakinya kwa tusajagia marĩtwa. Ekĩtio nguo ĩ. Ndohore wani akĩĩta ma comic kana kĩrĩa ndohore just give her time. Nĩ ndĩrasetwo. Rĩu nĩ tũrĩmenya. No kaĩ gũkũ arĩ gũkũ thĩinĩ by the way. Tondũ rĩrĩ twarĩgĩrĩra akĩnjĩraga atĩrĩrĩ ngũmũrũmagĩrĩra ĩ. Wakĩnjĩra nginya tũmire anatũma mbia we. Twĩkũrĩa thibitarĩ. Yes. No imagine kwa ndagaithio ni moja ciũria witũ egũkora ndananjĩra thiĩ Marindi oro rĩu. Arĩkũ? Ore munene recruiter jeshi wako retwo Paul akorwo kurutagwo Ndawea aja arokire ni aratuthikĩrĩria ndona aratuthikĩrĩria live no menye ũndũ ũmwe gũtangatha bũrĩtwo na mũndũ ũcio is a security concern kũrĩtangatha mĩtambo-inĩ ajira atĩrĩrĩ aratuthikĩrĩria loud and clear arorete Mombatha thaa ici atĩrĩkũ he maini no rĩkara kũrĩa tũthiĩte mathiko na kũrĩa my nephew Bishop Megũkũ I'm on train and tuned. Bishop wako? Bishop ngetuire wako. Okay rĩrĩ. Kamera ga Bishop wako. Wako? Maybe wako December. Arokira na athi. Nikio hana ta wina nganja.
ndio na ke kuligana haro igari ndari bio Ugi na yete riri no uge aca na akorwo mitambo-ini ha mundu ngi jwe hathaira guko ugu ni Esther Nyandiri ugu ucio arakinya kadu matarakinya ndigo ngoko ndarakinya akinya riri ara gucia gukinya wiki ndio ni menyaga andu magithie ona ndire arakinya muthi ni ndimonaga maingĩra ofici makandehera lollipops ice creams chips kũu ũguo marĩkia makauga barũthi nĩngamona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mundu ni wadahire nikare ningaga kare ningaga by the way iyo nginya nginya gũkũ na hari ugi still wadahire tukire twega muno no tukagire ugo twathie kuria Malaysia ri ari kana kuria twatore gwa kugura chocolate store wow dikari no rege ngi kuire kumbe ni mahingicire ndakuriria nduru nino kana ciori wonari agikara hu ine mucio thendu ndĩna nĩ ndonaga andũ angĩ makiuga atĩrĩrĩ agũra na bagi bagi mwana kone gitigwo Vietnam airport ndirakinyaga umuthi ni abitire simu ona reke ure tondu ĩngĩ nĩtona nĩ FBI ũngĩgĩrwo nginya haha reke ikare kũu mangĩtũire mamenye mũnene wa Kenya ũngĩgĩrwo nginya haha reke ikare kũu anyway so thank you so much koguo twarekanira mundu witũ akorwo wina gathire kuria Eden Estate concert taito cia wabici andu Bethlehem City na Atlanta Highway Gardens isha ikuhi in fact riu ni inyo turorereirie Investors Day roka next ne yanyu ona tutingika Eden roko taito cia wabici mbere ya yanyu especially andu Bethlehem koguo na ndakeni muno ni Bethlehem itura ni rirangenia kauri tiga tuiterega maridi Gwĩrĩga marindi. Nĩgũkĩra ndĩra hopes. Ona Kenya ile ya mwingine airport. Imagine ugire mundu wa US icoke uge ati ndĩrega guthi marindi ne. Ona ekugira mbwe wa jihe by the way ndamugire. Ona rokire. Ndagĩrĩra ihwa ona mukĩgira gũkaguo. Arakwahire nginya ihwa. Nĩ ndamugire tene ihwa. Anongea. Rĩu we basi we nyũkĩenda rĩrĩ nyũkũndũ investigatwo. Tondũ rĩrĩ ũragira wambui na ihwa. Na mũtumia ũngĩ aroka haha kwa nenda barũthi. Ukamrebuke. What is the issue? What is the issue? Why are you not balancing the two? Why are you not balancing the two? Tondũ nĩ mĩtambo-inĩ kũndũ guothe nginya mũcerere nginya ũũ marona mũtumia ũngĩ ũrenda barũthi gũkũ barũthi akamũrega no ngari arahũrĩtwo ikarire barũthi andũ marauga atĩrĩrĩ kama gĩkunya na iyo gari ti ũkĩra safari buti eko ada reke ngwĩre no nĩ kwenda hũtia kũgĩra na kũgĩra na kwĩna impact wendo ndakũgĩrwo ũguo wekĩra wamenire nĩ safari boot Agora kira ni safari. Safari boot. Ko agithie ekire pamure. Najua ti safari boot. Ndio huko ndani wa kuforce no ti huo. Sisi wewe unasema tu ni mwoga wa kuforce. Sasa wewe mama amejiforce, wewe umekataa. Na ndio kiasi ndio ndio kigatiri. Na mura ndio tiriri. Farudi wina makone kayetu kanini. Nugirage kile ngapo. Ni turakire actually like gwire. Turana doubt ni kono cia riri. Koro madamu no mwene ngari no ikarire ri. Ndio ngiareka tumenye. Koro ne kaire tukeho uwore. Ndio ngiareka tumenye. Koro karokete na kugugire cia mekanyo ugu kagabagia ka. Ndio ngiareka tumenye. Safari butu cia tuma. Tumenye bili tondoka kila tuya safari. Mwanangu wako serious. Ati anayekupenda haumpendi. Anayekupenda humpendi na mwenye unampenda yeye hakupendi pia na yeye. Kwani hii maisha hai balance? Hii ni mwaka wa ya kuforce. Ucio yaro kwambia ndo tangirie mwe ala magitega mwanya takau. Mwe ndo kigwa cyo athite kwe mutungatari fulani akimwira andu amurotere nie. No tugetheria ngugagithia rĩu na nĩ anjĩra ngumurotere we. No rĩrĩ reke ngwĩre hana ndona ni hapa seriousness no rĩrĩ tambo-inĩ hena seriousness ĩrabatara tondu ũngĩtara rĩ nĩ ũrakora andũ acio nĩ maroka mwena waku mũno na niĩ ũhonokio wakwa ndũngĩthingithio nĩ mũndũ tondũ na niĩ matiũkaga kũngia ĩhĩ ningĩ ndũngĩrega ũhonokio wakwa mĩtambo-inĩ nĩ ndauga koguo ũgakora atĩrĩrĩ we wagĩte gwĩkĩra nĩkĩ nĩ karaga gũturaga na gĩtirĩ kĩanenehio No, by the way, I can ask myself the same question. Koro rokite na Range Rover ere ya 20 million
kana tena mutongoria wa bũrũri ya 70 okay hi Farothi hi how are you ine ogithu kumugeithio guo ri akugeithio na mwana ũngĩ ena ki gift kimahua na kĩrĩ tũngira magiro rimwe gwa asa kuringana na tũtwaranĩte na Ngai njĩra bata gũkorwo na mũndũ wĩna mbeca kana ũtarĩ kana wĩna safari book nimekataa icio safari book icio safari book akamizi mushi wakwa hika uthi mũndũ ũngĩ nyambura gĩtĩ-inĩ tareke no as per now as of now uthi mũndũ ũngĩ nyambura gĩtĩ-inĩ no don't use that word as per now tondu andu amegũkorwo mweterere for now after now akiri how forever that is the word now that is the word she's there forever not for now ndikura jege market tikiri as for now tawini ya mutugate ndikira jacket na ndimenye nĩ nyinamu na taiye kando ithuĩ na mutungatĩri ica sisi ũrathiĩ kũrĩa Jamani at the same time Ndio tondu ari Farothi ni undu wa program yitu no nyagutwira twathie vestry ndio program yitu yari ri ya kuria Bethlehem Atlanta Eden tuothe ku mibango ya yagirire utire mbere tondu ni twiraga wi ndege-ini aratamenda akwira na mbere tondu ri getha mudo gugibanga bado twathia mugunda agitwira thaa 8 we ni athii so thank you so much ukigena mahinda mega na mundu takiaritie na Maryland ari na Maryland mundu ina gathiri no agithia gakiriete by the way kiria gathiri utekumakio ni taito tuli kwegai muno yani ukiria gathiri utekumakio ni taito kuria kungi mundu ndigukiria nginya meka mauta taito Niguo no wega gwi kiria ko ina gathiri kana gukahuthahuthia utikio kindu kinini nigetha muthenya ucio wa title wa tuike ati andu moka Investors Day wewe igukuta ina title na andu nginya matake advantage ya hari andu riri tondu you never know no yuke nginya 120 by the way yoka wantu nigire guikarira koguo take advantage ya hawiri hawiri na muririkane kuhuthira tap send yes utuma mbeca guku bururi-ini na ukimenya niyo njira huthu na ya naihenya na safe ya gutuma mbeca Kenya gutuma makiria ma $50 irahe $20 free of charge ala atiriri ugituma $50 o ciuka ci 70 ciuka 70 reke tuke mathabu andu a Ngai rihe maundu moka makagwo taritheru utume 50 wongerwo 20 yes na nginya maburi ta Dubai ingi tumira mundu wina kuhunja agure nyamu icio atume na guku atuma ciuka ci nyingi gathiro kani uguo Farothi ndĩreciria ta mũkenya rĩu ithuĩ Kenyans rĩ tukoragwo tũrĩ na ideas throughout wambe thite nĩ new customer aheo discount hiyo no nĩ new ndume coke thĩ ũngĩatũme ndatũma ciigana rĩ ciũka ũguo rĩ ciũka ci 120 wow nengere rĩrĩ wacikũ nawe tũmĩra mũndũ ciũka ci 120 no tũrathũkũma by the way wamenye gũtũma nĩ free na gutuma na bai aro kama tikunyitite horo wa riri atwatuma na 50 ongerwo 20 aro kama tikunyitite actually maburi ta Dubai ni ndo areti yao magĩũka kinya ci 25 ila kage kwira thina to gukona guo munene ni to ona tap ya gutumira mbeca no rito rĩa gutumira ri mundu ũcio record-ini ciaku koguo ũngĩhũthĩra mũndũ nĩgetha ũgĩe that discount ũboro na that message yaku we nĩ ndaneana citumwo by the way that's true tondũ ciahota gũka na thithomia nĩ ciao uciga harĩa suspense yes haya so thank you mukigena mahinda mega muthenya wa rucio tugakorwo kuria mwena wa Mai Mahiũ njokerie ngatho timu nene muno makiria iria ihokekete gutigirira kuri maragura mahiga heo rabukire kate-ini heo bukite shumae ajimudo kabuka cuma ciothe wiki iria kuhuthika ugiaka buka kate-ini ciothe muthuri na mutumia mie na ni rori ngima ya thimiti kuri mabukite
Thimiti by the way andå hä ndä ya mwako rä andå matiwätaga mahiga magwetaga mwako wä na goro thimiti ä na goro magwetaga thimiti na ni njohege no nä wä na goro nä getha Ngai akahe nyingä cigakå rä ona cikandigä ria ciakwa. That's good. Koguo thank you muno makiria nä andå ingä må no maheanite heanä te rori ya må thanga rori ya mahiga angä thimiti 10 thimiti 5 ũngĩ nake curtains ciothe rose shuma ciothe Sara rori ya mũthanga so many people na Ngai witũ mũrathima mũno makiria na Ngai witũ aromwĩka wega yo mũno ũcio mũno tũgacira rũciũ tũgakorwo tũgĩka ground breaking kũrĩa mwena wa maĩ mahiũ hata ikona changes tũbangĩte kana tũkararĩria mũthenya wa rũciũ nigetha twambĩrĩrie rũciũ ndĩmũcokerie ngatho nĩ wĩrutĩri wanyu mũnene ndiĩ ndona wendo hana ta ũcio tondũ wakwa kũnyũmba tũgwaka na ihenya nĩyo nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu Ngai witũ aromũrathima mũno makĩria bamĩrĩ ĩyo nĩcoketie ngatho mũno nĩ ũndũ wa wendo wanyu mũnene mũmonetie Ngai witũ aromũrathima mũno reke ngũcokerie ngatho tondũ we ndũcokagĩrio ngatho we ũcokeria andũ ngatho no we ndũcokagĩrio ngatho noguo nĩguo nginya MC akoragwo hana MC nĩũtagĩra andũ wĩra mwega mũno wa kũmateithia na maũndũ no arĩkia acokagia ngatho ciothe mũcokia wa ngatho ũgathie hau ngũcokeria ngatho tondũ thabarĩ ĩrĩa ũkoretwo ũgĩtwara andũ rĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ nĩũmĩkĩte a very very big impact thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ na agacokeria Ngai ngatho tondu studio ĩno yaku nĩ ĩkorwo ĩtarĩ nene mũno no ĩroragĩrwo nginya nyarĩa anene mũno acio nĩo mena studio ĩno na ndĩkĩtie kũmenya ingĩ makorwo marĩ silent followers nĩ meroragĩra na magakira ona nĩ matũmaga indo ciao na ndũngĩmenya nũ tondũ wathiĩ YouTube mũndũ akagira marĩtwa marĩa ekwenda no ningĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte mwega mũno no gũtũrĩtie rĩ nĩ wĩhokeku waku tondũ reke ngwĩre andũ akwa he kĩndũ makorwo bata nakĩo nĩ rĩrĩ kĩrĩa wamerĩra rĩ nĩ ũrahingia woga nĩ tũraka nyũmba nyũmba ĩno rĩ ĩkambĩrĩria rĩ nĩ ĩrakwo ta imagine ta rutute indo icio ciothe ndute thimiti ndute kĩna ũcio ndute cuma mahiga ũcoke ũke haha ũtwĩrage ũhoro ũcio nĩguo tũreciria tũtingĩgwĩtĩkia rĩu rĩu ũgakora andũ arĩa rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũraruta wĩra ũcio no ka delivery ona mũndũ agĩtũma indo ciake rĩ ndai na wasiwasi mako makimenya memo ko-inĩ mega koguo ni ngũtũra ũthiĩ na mbere na kũrutĩra Ngai wĩra tondũ hĩndĩ ũraruta wĩra ũcio rĩ ũrutagĩra Ngai wĩra na andũ mareha indo ciao rĩ marathimagwo through kũhũthĩra channel ĩno yaku na ingĩ nĩnjũĩ mena testimonies cio Ngai amekĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo na project ciaku. Thank you so much. Ndacokia ngatho na njokerie ngatho andũ megwĩtwo Mutambo International Prayer Ministry Kenya Chapter. Acio nao nĩ maragũrire mĩrĩngĩti hote nĩgetha andũ arĩa reverend amenye andũ arĩa nĩoĩ andũ acio maafektirwo rĩ amahe koguo Mutambo International Prayer Ministry Kenya Chapter Ngai witũ mũrathima mũno makĩria ndamũkĩrire mbeca cianyu na tũragũra mĩrĩngĩti yo forte in fact yĩ ngari-inĩ as we speak tũkoimagana nayo mũthenya wa rũciũ na njokerie madamu ũngĩ nake ũgwĩtwo Lea aranjĩria barothi nĩ njũĩ ngari yaku nĩ nyua maguta arandũmĩra ngiri 12 aranjĩra ũkiumagara ũguo gũthira kũu maĩ mahiũ rĩ ndũkagiye kage yakwa tinjĩkĩre tondũ nĩ ngakorwo by the way ndingĩtigwo no nginya ngakorwo. Wow, so thank you so much mũkĩgĩe na mahinda mega tũcemanie mũthenya wa rũciũ na mũrathimwo mũno makĩria nĩ ũndũ wa wendo na wĩrutĩri wanyu. Nĩ ndoigĩte ndigakĩra mũndũ ũngĩ no tuge gũtũũria marakara ũngĩrakario nĩ mwana ũmwe ndũngĩkiuga atĩ ndũ iria ingĩ no gũtigana nacio tenda wema nenda sawa nĩkwĩra baruti atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩtwo na mawathe ndũkanatuĩre mũndũ tondũ nĩ ahĩtia ningĩ nĩ ndirikana mũthamaki Sihoni ndirikana mũthamaki Sihoni tondũ kĩũria gĩu kĩarĩ igũrũ mũno kwĩra wagĩkĩrĩirie warĩ ho baithe ndandirikana na nĩ tũgĩcokera by the way rĩ mahunjio mangĩ menda andũ magacokerwo makaririkanio by the way Sihoni na he kĩngĩ tũhunjĩirie Miami gĩtagwo atĩa kĩhunjio gĩtũ tũrakĩririkana wone andũ ona kwĩna ihunjio nyingĩ mũno bũrũri Egypt gĩtagwo part of the process cia kuma kũrĩa Kenya Sinai rĩ no gwetera nĩ ngũkwĩra ona nĩ barothi ona he kĩhunjio ona thikagĩrĩria ngĩigua na andũ amathikagĩrĩria marĩmwe magacoka makariganĩrwo na ndũraga kũriganio no na nginya
kihunjio kigaine no horo wa uheani uhoro wa offering uhoro wa sacrifice uhoro wa first fruits uhoro wa iyo ciothe andu magatauka guo nigetha riri mundu agikore areka ri ndukaye uthi kuhanda mbembe yaku inyanja iguru ukahanda gatirini ure muno korota ukoro ureka na ndui ndona umithio tondu ni njwe atiriri kwahanda kwa gairo nginya jaminate That's true. no ko wahanda higa iguru ri na wahanda higa iguru tondu ndui kuko andu magithomithio maundu macio mothe ri ni mekumenya uria maguko magi Wandarika kile gia Kadesh Barnea. Kadesh Barnea yes Hale Miami. yes Ngalirwo. Kadesh Heki kitahunjete kigosho before twambiririe studio no. Kile giake kidogele. ona mitambo ndio kimoja Kadesh Barnea aragio horo wake matiuri ona matiuri Kadesh Barnea uri arangire nyani muno magi taukinya sadaki ndikano Haya ungithio horo kurio tugi twahunjire kihunjio kia Grace. Grace. Wega wa Ngai. Kule Tugi Gardens. Tugicoka tugithi Beura Garden tukiaria horo wa Beura. Horo wa Beura. Mbiririkia Ngai. Na mwetu mmoja geshuka mwe Texas store gulile na kihunjio kiko. wamenya ari wako wina zawadi Ndio kule ya Favor Gardens ole gi horo wa Favor. Na gikihuti ya ndio mundo I remember ko heki hunjio ke hutire ndo igi. Yes. Ya Favor Gardens. Sure. Na ndio mo connect na kio muno. By the way, kuna mwari wa ithu twagurie mugunda Favor Garden na ndari na mwihoko apatikire the grace of the season na Ngai yake muteithia kigura mugunda ku. uguo niguo Grace kana Favor rutaga wira Yeah. ikuheaga kiria uranyega ndungiona ri Ngai akire harehaga hakuhi That's true. gakwa gukwiriria Yeah. Na jokirie ruta Penina Benjamin ndio ito kurathima muno makiria ta ku mai mahiu ni ndio na njira na muno na reke kana bado akerutira ndungi akerutira maundu ta matatu kana mana. God bless you so much. Na mundu wothe ukwirutira undu ucio ramwirire Ngai ni ari mutharaga tore munju ucio aratharigwo. Sure. Atigekire kuo no aratharwo oguo aratharirwo onawe ukumwakira kana ukuruta indo ciaku Ngai arogutharaga. ingihana testimony yakwa baruthi tondu ni ka testimony ri ingimenya ndu muno tondu ni maita ma ndanatharwo ni Jehova ri mamwe ndana kwetuta rira-ini ni ndanatharwo koguo ni God uira no riu Ngai eka magu. So thank you so much mugie na mahinda mega. Yeah. Akiririkana mweri 30 ndina kesha nene muno PCA socioni. Hahoja. Ningakona kesha the whole night ya PCA socioni. Wow. Rucio tutikiri kule deliverance service na mwe karibu muno kesha Friday. Sunday tugitungania kule kigongona-ini kia Ngai na ni njue Ngai ni akumarathima na mwike maundu mega. Okay. Amen. God bless you. Goodbye. Asante. Hihi ni uĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma guthie mukawa munene wa Thatha Hill Resorts. Buroti cia 50 by 100 iria kundu kwina mai na thitima, macukuru no gitiri ni mugacirithie. Turakwenderia ciringi 400,000 urihe cash kwa ihinda ria mieri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Nyumba tũthimiti na tiles tu geria Terrazzo umuthi. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twina material ciothe cia gũthondeka terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Tucerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333-000. Hello everyone, this is a video to guide you step by step on how to download TapTapSend app for sending money abroad. First of all, download the app from Google Play or App Store. Then add your details, your name, your email, username and password, and create an account. Then add phone number and secure your account with the confirmation code. Select your recipient country. In this country,
we'll choose Kenya. Then use the promo code MaryMash22. $20 bonus credit will be credited to the recipients. Add the amount which you're sending, in this case $50, and then add the recipient's details, name and number, address, and fill in your debit card details. Payment successful. Within minutes, your money should be credited to your recipient's account. Use the promo. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.